na mari ehokeku ne wacio atheru oguo ne wacio thakoguo ne wacio mena riri ucio tondu mathina maria mothe magereire matia matoririe no nio mamatoririe nikio tugaga atiriri ona wakua you will never be a loser. Yes. Hallelujah. Oh my. Sometimes I wonder, why should I be a good person? And can I tell you something? Yes. Let me allow you to sit down. I tell you the rest as you are seated. Ogedie madiko. Na nyabede mushokerie gatho. Deborah say to Charity, thank you. Chairman, thank you. Kanitha wothe, are you the security? Yura mwana nyitiriire Garuya Junior. Ne more yumirire na mituke mingi muno na notice nini muno. And all of you, almost all of you. Tore na inyu thukia. You did good to Garuya. Oya gwako gwa kuga ne ndamukira kirathimo kiu. Ndamukira kirathimo kiu. It was a heroic burial. A tiresome day and a long one, but it was good. Also, dena kiama gia kuraha. Bara ini oyothe gatagati-ini kau gothe ndamwirire ndaumaga haha ngathi haha. I had my mother in ICU, but I was serving Garoya and the rest as I have my mother in ICU. And later on Monday agitwarwo general ward, and on Friday araheo rutha inoke. I have my mother home. Hallelujah. Thank you, Jesus. So for those who are going to hospital to see her, thank you, all of you. Until she went to the general ward, we could know all those who are coming. And I'm happy for you, flocking there, up and down the stairs to see my mom. Hayo ni mapendo mengi sana kwangu. Nashukuru huo upendo, udumu, na tuzidi kushirikiana. Sasa mko karibu nyumbani, wasioweza kumuona kwa hospitali, mko karibu nyumbani. You can also see her anytime you want. Thank you also for financial support. We are very happy for that. Oronani gukoro na mami muruaru nio muwamenya maro iri ekoraga. Oaria oaria amure. Omothe ndena kuruta kiondu kinini tu. Tondu njui nimwamukira ngatho ciakwa both online na ya mwiguku. Ngatho nyingi muno na muthi na mbere gutuhoera. She's at home 24 hours with a doctor. It's not easy still, but we are fighting. And Sir James agithoma auga party imwe ya affliction ni auga ni hari ginya mental illness, distress, bodily pain. Rimwe ni ugukora ugiturwo fiu, ringi mutwe nduri sawa, na ringi we persecuted, ringi we rejected or dejected. All these things comes when you are a good person. And I believe in this congregation or this someone today, githomo ine giki I know I'm talking to good people, and I want to invite you to my class by first of all inviting you to do something called self-evaluations. Self-evaluations is always done by teachers. Before you go to the national exam, you evaluate your children, you evaluate your class by simple paperwork that can be able to weigh them or themselves to weigh themselves on how good they will do when the real game comes. We call it a rehearsal. Better if you tend to the my way. Yeah, you are mocked. Before the KCP or case whatever comes, you are mocked. Now, they rehearse for some time to make sure that they are ready for the real game. Now, if you are good people, today I'm doing you a rehearsal. I'm giving you some guidance that will take you through all the handles of life. Because they will surely come. More than you will at mauduaria mahegidanagia. Gotire higo.
gutire hingo matagoka magukurakarĩa na uma mukenu biũ mwana gagutiga metha-inĩ ukarigwo mwana athire kũ na akirĩte ki harĩ ũrĩa mũkora ũgakora maku cuba ng'ima nginya gũkũ nginya matũ maguta cuba ng'ima na pots ciaku ahakĩte na ndararia no nĩrona kĩrũndo kĩa maguta nginya mangĩ thĩiniĩ na gũkũ wamũroka na tarĩ kajini ukarigwo ndĩkorage ndĩgacine. And surely there is nothing you'll do. Tomaundu tu da ko hetu tuhuthu na ngohega turia tuhuthu nigetho gatu apply in your own life. Ugathi ugakora cukari waku wothe wekirwo cai-ini rita rimwe. Cai gathaburia kanini ni hori. Ugakora mutu wa ngima na noguo muma naguo woherwo rurigi watwarithio ta ngari ati ati uri rathi ugiitikaga ati ni kinyamu gia kuhanda ati ni kihandi ithi agiitite oguo. Maundu macio gutire hingo matagoka maundu magũkũritũhĩra maundu magũkũ-offend na rĩrĩa weciria nĩ wĩkĩte wega mũno nĩrĩo ũgakora nĩ hĩndĩ wĩkĩte ũru mũno tondũ Biblia yugaga atĩrĩrĩ ona rĩrĩa mwĩ metha-inĩ na mũthamaki mũkĩrĩa gĩkuũ kĩrĩ o hau ũgakĩrigwo thĩna ũkiuma ha. Even to sit with the king on the table ũngĩka invite nĩ mũthamaki ũkore nĩ mũthamaki nĩwe ũyũ nani nĩ ũyũ gĩkuũ gĩtuĩkaga kĩrĩ o hau tono ndagĩka yothe ũngĩhĩngĩcania magũrũ ũhĩngĩcanie mĩario ũigue mero hebu toa huyu hebu bebeni huyu ona ũngĩririkana practically rĩrĩa gũkũ gwitũ guokĩtwo kuo gwiki nĩ itakĩrĩ ndona inyuĩ mwĩna mũtugo ũguo no horeri mũingĩ ta nguo ona gutakiri mundu wathiathiaga ona tora wathia tangiagithire gutiri mundu wakiraga hari ari Sir James are limited between haha na haria gutiri undu ungi hatiari undu ungi na muno nginya indo iria wina cio moko ni irarorwo ni ndu yakora ni kindu gikirite Bible na thimu ni kikiu na ucoke menye thimu ndingithie to ndingihurika hekenya mukeru ki haria nja haria Hazard School kina hinya wa kuhoreria ndu thimu kana gucithikiriria henda mwana muthamaki mukiria umenye no ndagiko yothe tariu ngietuire uguo ati ni ukuma uguo ni ndagiko yothe okorwo na plaster tondu muthamaki eha mathina makoraga andu ucio no thina ungi. Let me tell you something, thina uyu wothe he haria wambiriirie na no ndenda kumutwara ndagika nini. Genesis chapter 3 number 13 haria bara no yothe yajirie njoke ndimuguthukie ngereire iguru wa haria twari and then we call Reverend Sir to pray. We enter into prayer and intercession todo wadu ariega including myself. Am I a good person? Yes, I have to pray for myself then. And congratulations to Deborah's ciana amwanyu mara hitukithirie ciana wega muno de mwete muna inywe aria mara hitukirie ciana kigeranio giki mureta kemsa ni kemsa kemsa ni mara hitukithirie ciana wega muno ire iragithire form 1 ya junior high. Junior high, congratulations. Na hena mutumio momodi bora ora hitukithirie mwana na mabi na mabi A dio leta kwa watu ora mwana ucio ndiramura thira university. Where is that mama? Oh yeah, wonderful. Eko mwana ucio. Where is the tortoise? Mtoto huyo. Mtoto wake na Kiswahili. Oyo ni undu wagenia muno na turakorirwo tohoera digiri. Mami ulipitisha pia? Guku kuja utakorirwo twahoera madigiri guku ni muraririkana tuliombea hizo stakabadhi zote. Angalia haka kasichana, these are university material. Karahorire A B plus B plus A B plus B A plus nikore A plus nasa A plus motors wakuana ni atia alipata B plus. Okay,
Sawa, bai muikara the Sir James tatadilu na nyinyi. Ma appreciate. Charede no wana madabura maku sio mchezo. Ano hara tutare na time ya kurereria. Degree iria irathio irajie guthomwo haha mwaka uyu. We are making sure you have more than 10 degrees. Amen. In this church. Amen. And we are happy for that. Madhie mashoke moke tumuhewira. Kutilo horo akuga ata hakuna kazi. Sisi kama serikali ya UDA tumetenga. Bilioni kuhakikisha hawa watoto wakimaliza kazi wote wanakuja kazi, wakimaliza shule wanakuja kazi. Itabidi ukubali. Now, John, I'm waiting for you to be there. Genesis chapter 3. And I do appreciate. Na ke Jehova age shoka akioria mundu mukosia tiri ogwa wikite ni atia. Are we going together, church? Yes. You know, nyende munokoro no wadike note, then we go with me to the screens. It's far much better as we are reading the same. We are able to flow. Na ke Jehova age shoka akioria mundu mukausio atiri ogwa wikite ni atia. Na ke mundu mukakiuga atiri nyamu ya thi ni yo iheire ndaria. Already the moment yaniko. Yes. Are you aware yaniko? Yes. Akobe duda unyoni doramenya yaniko. I'm okay to repeat for you. I'm a teacher. That's why I'm standing before you without the murutani. Go kono mukuta wa Edeni. Na shaitani ni oka. Na reki akorora ona nyamu etagwo nyamu ya thi. Ni o nyamu iri angihuthira kuhenania nayo. The Bible says nyamu ya thi yari horeri gukira nyamu iria ingi ciothe. Akorwo tari wamenya andu aria gapio na indo iria jagapio nacio isere guthuka. Uharibifu unaanzanga mahali pema. Hakuna kitu kibaya kinaweza haribika. Ni mtu mzuri huharibika, ni chema huharibika. So snake was the best and humble animal. Gutire nyamu yari jagateo. Nene kiutira kora koni we mutu mwega, we mutumia mwega, we hoyagire muno tondu minyamaro ni mingi ere ngicema we mwega. Na nikiona gona andu ari oru gicagi matikuaga. We ndo tarewe wone andu aria mahana oguo guti mundu tindanagira nao. Ndiramuriga hora muiritu turathoma horo wake mitandao-ini wetagwo wahu kora ri kiiritu oguo kihinyitwo ni kindu oguo agirio guku tondu thakane tanagira ndokori okiritu guku kihinyirire ku kiundu kare jongi cigana ivo kubara ndio mwe not noticeable. Ndirakwira serious no noguo ri nginya korwo ina mathina mahiko oguo hana niguo wakutwaririirie otherwise go hana kiundu kingi you could not be noticed. Raigua we githomo-ini ni uranjigua akuga ngera ngereire ni wewe. Raigua kababe ukienda kujitoleza mashule zingine hivi sio yuko muthaka wa Ngai maitu utakipata. Nyamu yo niyo yari the best. Ndika no ndoneka muharikau thiini wa nyamu na ndonere hau Bishop Muthio ngenda keho thiini wa nyamu ciothe cia githaka the best one Monica yari nyoka iyo muthuire pio niyo yari the best. No ni tondu wa wega wayo ri shaitani akiona hakugera gutikuaga ndoru gukuaga andu ariega uthina ku mathiko gicagio inuka kagua na makiaria mucene njira-ini ati Ngai na no uri arateithagia nyina matamenya mana no yarainukaga yangi uriguo mundu ana murimo wa ini ati ni kunyua aranyuire njohi sister
reke toira nyua mukuru kwa jenga ya mikebe ire rugagwo nginya na ndawea na ti murwaru ona gathundo ona gathundo ekana tugwa thuri mundu nyuaga thigara nengi ahoria no kagwati engi na ndari handu no mundu mwatu akaurirwo na murimu ucio tukana wa githuri na agakua no ro thumbaraga tugicagi na bangi uria muicio thumbaraga nginya cibo ma ari okuo na ndari handu kio toraga wonaga a maitu mathiko-ini nyitite o tondu hakua o uria mwitikaga o uria orokaga. I was so much discouraged yesterday and another day there. Diete divitare do de adia kuona mami and another doctor told me okoko ne dagitari ungi. Yani urathi kuona dagitari ungi ward. Akomeka ku ward dagitari and then I asked why. Ati akorogo how emergency. Ona kene mutage kagira arwaru. Koja derero ni dagitari mwega muno. No ruri hari akomete ota arwaru. And he don't know what will happen to him. A young man, very young. And after asking, the doctor told me, if the ona ke ena cancer, musie kwa omoro na cancer. Na murwanyi na uri orama teithagia ginya othomithetio yuri. Urahandaga ngano migunda minene muno akagetha ngano nyingi akendia. Na kene arakuire last month ni cancer ya rurimi. Na kenyina ari ni mukuru. Leu te dorore your brother ora guteithagia ni mukuo we nawe wi ndagitari wi gitanda na baba wanyu gitanda handu hangi maundu maya matonyaga mucie atia only kuria kwina undu na nikio ndagwire ni kumuhunjira kiujo kinaya matuteithie gutuhoera nigetha mundu wothe oraigwa nendeka undu ne jiarite kindu no jiare kindu ti undu ukoragwo thiini wakwa omenya ni mukurire maitho ni ngoma. You start protecting it now. Wakati maitoke kweli undu umwe unaendanga kwenye nyumbani ni uri wathĩnjĩrwo ngũkũ kwanyu kuria ngũkũ ti ngoma uga wega ko nĩ uri wari nĩ ndarĩa ugathĩnjĩrwo kwanyu sawa Eunice ushagikura kuku kwenyu miji uri wathi kwanyu mamwenyu agakena yes so ugo inywe gucera kwanyu muci ni thina munene muno he ngũkũ cianyu. I want you to see something practically. We koinuka utukana wakinya kwanyu ni thina munene muno he ngũkũ ta we kiurie tondu uri uturo-ini uyu ri ni ha thina waku utuikaga gikeno kia angi. So you must go through that pain for someone else. Oh God. To be happy. Tuko na huyu Mbogwa. Mbogwa ako hapa na chapanga kamera hapa. Sijui kamera yao yuko. Oyuko kule juu, punga mkono, twanga mkono. Mbogwa kamera. Hayuko, okay. Anakuanga hapa na piganga picha hapa. Osiare. Tikwata kwanirira. No osiare. Atu anini yanyu ni moe ni kiekaga. Ni moe. Mufeane oi. Ona kuria kwa ngaro yare. Nowe. Ona kwa Joeli newe. Ona handu hangitwirika kwa warahori nowe. Ona kwa Reverend Sari nowe. Gikari gikiragwo mundu uria wathonga niwe ukinyagia mundu haria nja koguo na mwamuona guku ri no ahingurite maitho. Wamuona ri umenye no ararora we Wega. koguo akuhiriria haria ukamwira nacio mimi mimi la tondu ti theru
Mutimoe. Rewe okihetio kinye haure. Mwana wa bogwere. Arauga thai. Na mwana bogwa agioka kuruta ate muradi TMCA na isimanire manirira marenda 3,000 mwana bogware mukamenya arutete ko he mundu ando handu marauga oi mami oi baba itwe na kehendu araini ni ataitha tondo aria ngai oke okite na mutikake mwire ni ngwetire ngoda gukuonia atiriri thina waku ri mwena ngiri ni thiguku. God. Am I teaching you? Yes. No ni kuhoya ngai akuhaturage mathina ini macio mothe nginya hindi yake ya kugocwo namo igakinya. Amen. Until the time yake kugocwo ni undu amenya maro yaku ri igakinya no menya maro itegutuma agocwo ri ngai arokuhonokia. Amen. Let me come back to my point. Kindu giothe kihinju, especially me nyama, mburi, nguku, ng'ombe, hinju ni iri uturo muingi muno. Ni iri uturo to no ngiria. Iraraga uguo kauga ngai riu ekuria ku ngai. Riu guria kiguku. Ngai tame. Eno ndingihihika, eno ndingitharuka. Eno ekuhiana mutarutara. Nginya okero ati kimurugire iyo matumbi. Ngai arotuma muhinyare kiundu. Ngoma cia muona ikarega. Imuhinyare in the world ya kiroho. In the spiritual world. Muko muri ahinju undu mutangeandi maika kuhihio. Tondu ndigukuhitha wanora. Yendari na mburi. Ndenda turie na thuri ndirona mburi na ikaraga hana ikuhinja ndera chairman ete. Chairman. Tondu ya hinja birika. Wea ya mburi yaku ri. Tondu ya hinja birika. Maundu maria matumaga mburi na nguku ciendwa irio ni kunora. Na ni ituikaga noticeable. Ngai angigutongia kwanyu wi wiki, you are in danger. True. Nguku noru. Ngai angikuhe kindu gicagi wi wiki, you are in danger. We target ginya amikora. We target ginya IC. Na nikio agiriro kurora haria uikaraga. Wana we iguru muno gap ni nene muno between you and neighborhood. Thama. Between you and neighborhood. Thama. No megukuia. Wataza kukuimbia. Nduguta ukoro de kai setika gimana wewe gari. Thama. Nuguta nugu duburo. Na tukikara hado andu matai ikarore na u haikaragwo. Ndugiota me gutukanaga na mini skirt gatura. O we wiki tu arage matikiraga oguo. Kabona gikira ke kafutu umira fara kore ari agimahana oguo karuta. Kafuti. You'll be noticeable. You'll be pointed. You'll be a target. You'll be a victim type. Etago ideal victim type. IVT. You are an ideal victim type. You'll be noticed. Newe tagada. Nani dirari ohoro ariri. Keu gitumaga mundu atuike victim ya maro. Mwathani aroko hithahare kioreu. Gethama inegeke. Amen. Magutaine maya. Mwathani akohithe tu. Diega muranya na kabasi ka uguri ujathere. Te nyamu yathe niyo yari nyamu iria. Crafty. Ni jukira mundu rere. Niyo yari nyamu. Nyamu njugi. Thina wayo tondu ni goda ukura thina wanyo kati shaitani. Yo tiyo shaitani. Don't I kindly. It's a very simple thing to do. Narere. Nyamu ya thĩ yarĩ na ũhinga gũkĩra nyamu ona ĩrĩkũ thĩinĩ wa nyamu iria ingĩ cia gĩthaka iria Jehova Ngai ombĩte. Thoma ya gĩthũngũ. Nĩ nyamu njori na no hinga
Now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made. That's what we call hypocrisy. Ona higege kuria eweta gwatia na mwatinda nake ewetirwo ewetirwo ndotore ya Githwairi ati nyamu yare crafty yare na ugi wothe wara wothe gukira nyamu iria ingi ciothe Ngai ombite. Nafikiri Kiswahili na kwa shida ama sio wengi na kuaga na Biblia Kiswahili huko. Nyamuya yari na oge wothe, because I'm talking to the wise people, I'm talking to the good people. Chapter 3:1. Genesis 3:1. Gaya tukuma homothi. Gaya kora gutaithetie kwimenyerera. Tondu nguthoma mihari ingi iri. After this we get to where we were, chapter 13. Then I conclude. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alisema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Tarore. Basi nyoka alikuwa mwerevu. Kwa nini shetani hakuingia fisi? Kwa nini shetani hakuingia kuku? Juu si werevu. Kwa nini shetani hakuingia mbweha? Kwa nini shetani hakutumia nguruwe ama njege? Hakutumia njege. Miriam. Nungu. Aroliliogo shetani akiona the most cool, mwerevu, crafty ni nyoka tu. Andu aria ega nio mathukagio. Mama ona mundu mugoroki goko bara ari mundu mwega pio utire mundu moru ungithuka. Ona utire mundu wira nawe. Ona aici na nigo ndirira wangeci hindi ingi ni mari targeti. Aici matiaga mundu wothe na gutire muthenya ona mwoka igwa ati mohoro mahoini magithomwo ati macokora makwa inange ni magumirwo ni itoi cikwithaite na matharaita te cokora cia korwo ni cia micinga ona ni mamaroraga na mamahituka hau tondu o target ya one fegi ti mundu wothe uiyagwo. Ona wewe mwenye na we mundu ona uturi ugiraga haha ndukarugamio ni muthigari wa traffic nginya ukagura ngari tathio makore haria bara ukogera ugatagate kao ona matigutua ni makuona cokera ho wina ngari aya no we uma ho tondu no we uma ho maguru no ndumana gya kurugamio. Koguo he kindu hari undu ungikorwo wage korio ni mundu na hari undu ungikorwo wage gwatindanwo ni mundu tondu wagerera hau he muthigari we maguru ndanakuona woka na ngari akuona na ni ngugo Ngai witu ro muhitha o hari andu acio matangimuona o hari oru utangimuona ati uregeraga hana indo ciaku na ndokonwo ukagera na githomo na gitikonwo ukagera na digiri na ndikonwo. He maundu ndimwiraga maingi muno ni gwenda munyite maria makoraga andu aria amure no uturi ogu gutari oru ukona ginya muthenya ro kadikire o hiki to that morning hell has broken loose. Na mumenye andu aitu gotire kindu na nijugite o na nitarudia tu kusema, nimesema katika radio, katika magazeti, katika mikutano na nitarudia, gotire kindu successful ta mathiko, gotire kindu gi commitment ta mathiko. Niĩ ndina mĩaka mĩingĩ mũno nĩ njũkĩraga thaa 3, thaa 4, thaa 5 ona mũthĩ nĩ gũthumbũrwo no mũthenya wa mathiko ma nyina wa Ngaruiya 5 in the morning ndokĩrĩte 6 some minutes to 6 ndarĩ KU na ndakorire gwĩkwo iũru andũ. And let me tell you, kuma na Ikuru, kuma gũkũ gũthi na Ikuru
tutionire thina onomwe. Very successful. Kila kitu inajipanga. Hii inajileta. Kila form inajitoa. Simply because ni mazishi. Jaribu ufanye harusi. Shida itaanza siku ya kwanza kutangaza. Ginya kamete ile chamanagia kwena bara. WhatsApp group ya mathiko eyuraga the first day page ya brene jihuru. Na gutiri pledge. Fago hiki thaisi. Ginya ngari rega gukua wa ngari maitu. Ni gacererwo kana turike kuguru. I don't understand why. Aruga mereri ni macereirwo. Kana karia kauma na bete karanirwo guku gatironeka. No we na bete. Mwana uria uma na bete. Daroneka. Fafa wanyu ni muriu. Atiranewa no raheana mohiki. Thurio yethagwo guku. Atuka aumira haha. Ma agethwa cokaga korwo re. Aranywa na hambi marodi ekirite ngofia mukwaju. Kono mutiramenya. To mukwaju ngo ina ngofia. Tiwe. Asokero goka kora kurite maithoguo, ha? Na mathiko die kana rwara rogo mutungatiri ati it goes so well in the burial. Irio onoraigwa ati amwe mararira hamaini ari angi mararira mucii. Hatire kindu kina hiccup. Ukoyo hikini. Na ne muvango wa wiki emwe akuira Monday agathiko Saturday na 800,000 kana milioni ninyoneku na hatire nduka hikicana ohiki uvanga go mieri mugwanja oikaragirwo the all Saturday kana weekend na no ukahingicana muhiki no agacererwo twana tumwe no tukaga na finally nyina agoke murakaru tana makona urumu gitaciria muiretu hikini kwa mwikire ugu todo galira matumirwo ti uranini umanini ina hinya mundu maguru ndando ndo angikaru kuma koja kira kimarakarira komenya kuma tone na muiretu hatire hinya wa kubageini enemo riu mama haja kungathi ugu uhoro ndo agithire ucio riu toto kibangira riu ucio riu na moneke ringi riu todo maundu maria mega he oruo kungagio kuo ginya muhiki hikage murakaru todo ara mugianire ginya rucini ru ginya ukihakwo makeup sithi muno iraingira atiriri nimurarikaneti na mutumia aruti mutreta guikia turetike iguru ati auga tutikue hatari mbia oka muri ari mweha akire hake turi hindi ari go kanithani nikora huriro andu aya meha ndavaci uhiki ukinyete ha time nyumba muhiki agithie kuma showe ore otwitwo angi kondangethie kondangi umaitare mbake umenye mbake kuoneka kuma haha mbakira i hakuhi nege komba leo niki jora kwa nduthi wi gikomba kogera mbake kojora kono ni mundu ta mweni showe ni muikamba araruga nginya oguo ndagothie kare tukakwa kakotwa wano ndakothie kale tukakwa katwaiwe watwaya mwana agirirwo ri ati muteru munyamwitagwo muteru na umaga oika mwani hara kare gacothereirie ngiriro ini uguta mubungwa rira kuri tuka muhiki akihinguragirwo ndu makauga ngemi ni githina rucini rira kuri tuka ne hingurwo guo atumia areme gukita mago ni mamuhuria agekinyio jogu ari so we ari atuto kauga ni ndingekinya the ogwa na magoro ngithiko hika njariro macuka kana nguo ni mu macuka Mago ziko namwe. Inge muhiki akarugama. Augade to ne we atwitwo. Dinge kinyithio thenge dikogorwo. Nguo. Mugacoka thuthai ne gwethania macuka ningi. Maga ri atumia tatatu. Ura murigo mugongo. No mathiko. Ndiakora ugokoragwo cool. Ginya kuaya urona andu maroyo mahoreire koja korwo ne maroya mwiri ginya ni kunyihanyihio mokitata thate merogo ni maigana
Ni ole mokite marege so kaire ni maigana tukwenda gatandatu tu na indo ntafote na riu ndi muoyo kumuona Munguwe rimwe muoyo ukanda basi ujamba mwini ura witagwo Makumbi ekire accident akuwete ciana iria ciarugamagira uhiki wakwa na Grace gate-ine ya kuingira kuri igongona riari mambire gutengerio thibitari uhiki-ine muthenya that day na mathiko-ine ndungiona riu muthuri toyo kungirwo no kuendera kwetero ni ndumuroya bishop gakonge kona hau kanorereire mbere no ndi muoyo riu ndabacio ina merera tondu ndirahunjia ndirahunjia riu ndi mugongo uju kanitwambia cult no nguage we I'm telling you wega uyu uragira mundu e muoyo ukatweka muingi akuari tutiraovatara we want it now akono nguwe riu metagwo 6 strong men mocarisi cia kirathi mwere warikia kuharirio ona kemrago kia hinguka uguo MC akarugama hau na gloves na kabuti ka white akauga I want 6 strong men kona imundu cio 6 strong men ciaigira mwakanyita mutwe gatagate na muguru kona magma nawe uguo I want to say nie ne gwenda Ngai akuhe 6 strong men o riu urenda kuriha bithi Amen. O riu urenda guthomithia Amen. O riu urenda kuriha rent o riu urenda guthoma o riu urenda kuiga biashara Ngai arokuhe 6 strong men. Say it again. 6 strong men. Tucoke topic-inĩ itũ andũ arĩa ega nĩo monaga thĩna kuvunya tacokia hakiri kwanyu muciarĩtwo mũraigana tanjĩrĩria ikaũndũ kahũthũ tarora kwanyu muciarĩtwo mũraigana norore muhana atia ũrĩa mwega kwanyu mathĩna maingĩ mũno na akorwo nĩwe mwega kwanyu wĩ mathĩna maingĩ mũno. You get sometimes nĩ ũbutirwo wĩra na nĩwe mwĩhoko wa sister ciaku brother ciaku nĩ hinya thimũ ĩtuke ũtonete ya mamu wanyu na mathĩna ũigagĩrĩrwo nginya mangĩ ũrarigwo nĩ make tondũ nginya rũgiri nĩ rũragũire ng'ombe cianyu na bita nĩ irarĩire gwitũ nĩ ndĩrarĩhio thũkũma irahuririo nĩ ngũkũ cia neighbor ũnjethere rũgiri njethera waya ũkirakirĩte ũguo anga neighbor nĩ arũmwo nĩ ngui yanyu yani nginya ngui yanyu nĩ ũĩ mwĩna thĩna ĩgathi kũrũma neighbor nĩgetha mũrĩhio 600 macindano na nĩ kĩguio ũguo ti kĩguio na gĩna kũrĩa kĩrĩ ng'ombe tiga ũguo ũkona wandĩkĩtwo te Christine ng'ombe nĩ irenda ndume rĩu nginya we ndũĩ ng'ombe irendire ndume atia na irendanĩra kũ ona ũkona ũcokire mamu wanyu akamũria anje sasa tondũ ndũranyita ng'ombe yanyu kwenda ndume we ndũgeraga raini ĩyo we ndũĩ atĩ ũrĩhe atĩ ũtũme mbia we ndũĩ ũguo atĩ ũtũme mbia cia kũrĩha ng'ombe yanyu tondũ nĩ irenda ndume we ndũĩ ũguo we wĩ mwena wa kũrĩhwo ti kũrĩha we ũratara ng'ombe ĩyo nĩyo yagĩrĩire kũrĩha tondũ nĩwe ũrenda ng'ombe yanyu tondũ kũringana ũrĩa we ũĩ gũgĩthiaga rĩu nĩkĩrandĩkĩra mamu wanyu message atĩ sasa anjĩ akĩrwo ĩhĩ nyina mũkundi arenda 200 ma ng'ombe ndume ta imagine hĩndĩ ĩyo ndũramĩtwo njuĩrĩ ndũgũrĩte mabuku na message nĩ yakinya ya mathĩna marĩa me gĩcagi mũirĩtu wanyu wakuire agĩtiga twana kamwe nĩ karwaru na mbũrũ wa njoki wanyu nĩ arakũrwo magego watara karithiti karũa kau gakuma gĩcagi kĩrĩa karenda ngiricio na hĩndĩ ĩyo we ona ibuku ndũrĩ ũragũra maũndũ maya makoraga andũ arĩa mũre andũ arĩa positioned
andu aria mangioneka na maitho ngoko ndakwira ndithijagwo hinju ngoko hinju cigutura guku mbori noru igutura guku wahiti wanora tu wahana ta watonga tu wahana ta wagia karitwa tu ona andu aria macambanagia ona mucene na Facebook na mabloga matikorogo na issue na mundu tari kindu ona ngiuma thinoi haha gutire mundu ngikuria tari inywe nyonaga ona thuria nyonaga mena munyaka muno tuthiite na faroko na mundu ucio neigua bata o handu hanini tu uguo rugirini uguo o mukiaragia akarora rugirini akaruta cindwe akarora rugirini akaruta wira wake akarekia agacokia cindwe wagera njira yo ndomana kuhingisha but kana tigwo inywe mutiraga thuri guko marogie but we reality you cannot do so. Is that true? Ladies cannot do so. Haria athuri mahota kwehocia mutumia ndangihota no nginya we othinike nginya uria handu mwi handu mau nĩ mathĩna mangĩ nake Ngai angĩkamahũthĩria tu no karũthingo kana kamuti thĩna wake nĩ wathira rĩu gĩtagĩtare niĩ the bishop ingĩrũgama hau icio nĩ breaking news na ndio mũndũ ũmwe taya no niĩ nĩ mohoro ma hinahi mũbia rĩu ndũgecira atĩ rĩu ũthiĩ ũrũgame-inĩ wea tihi tũgũciona mbayo hwainĩ handĩkĩtwo mbia kukojo ovyo tondu he kukundu Ngai agutwaraga na niguo njiraga sa James kaingĩ the higher you go the cooler it becomes. Tondu turani mathiko mwagaruya haria ndaikarite ni handu handituhiire muno tondu njikarite maguta-inĩ mangĩ me igũrũ muno movement yakwa nĩ limited ndithie na ndicoka nĩ ndĩrona arata akwa kũrĩa ndenda gũthiĩ kũgeithia na ndiuma hau na mundu tuikaire nake nĩ mundu ngiuga ndũre muoyo kana ahuruke. The higher you go, the cooler it becomes. Maundu magakurituhira maundu mekawekaga so easily ati kuna iru hara wangare no hure nguo no thiti undu he handu hakinyaga twanaga mundu ucio agethi kundu nginya kioro ni gukuirwo ithuĩ tiratindira haha nja inywa na mutu haha hari toilet paper. Yes. Yes. Ni mathina moturo. So, I'm consolidating my topic. Gokoyo the go ikara eju ona December. Erioku. Yothe konora on a Monday. Nede. So I'm saying this. Akrowena onoru owo the gayara kohe. Wena ugashiru the gayara kohe. You must protect it. Wanora na mo maitho mari ani mahigo. Wagira riri maitho ma predators. Gayaro mahiga. Amen. Maitho ma rohi gayaro mahiga. Amen. Maitho ma dwagita na githemego gayaro mahiga. Amen. Aria manina ga thaka. Aria mariaga iria noru. Aria mariaga noru. Marwaga kuona noru aku. Aria mathoire success. Because I was asking myself, why is success nagikuihana inio? Ati muthenya urathi kuhurirwo visa, wahurirwo visa muhuri uguo. Ugicoka kuinya muciite no anjeruo haha. Rugithia neni umoni thia ne wakua. Tena no hindathia ruraya. We have told you about weddings. Hari muhiki warugamagirirwo ni aya Sir James. Na ndana gogo kaigi. Nguo ria ria kio hikina ni wathikirwo nayo. Saturday. Can you imagine your wedding day changed to burial day and the same dressing garment? Sir James no wali chairman. Ogwera mamugureire. Ni o mamuthikire nayo. Onoru ankere
onarua ngũkũ ĩno rĩ nĩ wonirwo narua na ndamoria terere Eunice na ndamoria nginya Minji wathi muci ni uriaga ng'ombe ni uriaga mburi ni uthinjagirwo ngũkũ nduri wathinjirwo hinju ũguo we gũkinya kwanyu tu ũguo ni ũgwati mũnene mũno he nyamũ iria ikũu kwĩ marohotwo kũgiria gũkaga kwanyu tondũ makinya kwanyu nĩ ũgwati mũnene harĩ inyuĩ nĩmo monaga wĩna TV ici ĩrĩkũ nĩmo monaga ciana ciaku Yohana acio makora he mai mũthuri mwega nĩ ũcio nĩ mũthiu mwe mũthiu ndenda mũthuri waku ma we ũcio nĩ mũthiu ũcio nĩ mũthiu Waikuga mũndũ akwĩra hĩ gĩkĩra tũgĩaku ndĩkĩeidi mandakĩonete hĩndĩ ũngĩ na gĩtau kũrĩa nĩ kĩega kĩu wakũmenyerera no ũrĩkĩaga akauma nakĩo kĩmbagi na mũcoke mũtũngane kanitha mũkĩhoya nake atĩ iratũ nĩ iraiyũ angĩkorwo wĩna any special thing in you any special thing any special calling any special liftation ajia kome protect rĩu oya guoko gwaku igũrũ ĩra Ngai ndeithia oya rĩngĩ uga Ngai ndeithia tũcoke Genesis chapter 3 ũrĩa gũgũthiĩ verse number 13 hey horo of Sir James ndigũkũrĩte nĩ gũkinya hau ũkũrĩte no hanini ndigane naho nake Jehova Ngai agĩcoka akĩũria mũndũ mũka ũcio atĩrĩ ũguo wĩkĩte nĩ atĩa nake mũndũ mũka akiuga atĩrĩ nyamũ ya thĩ nĩyo ĩhenereirie ndarĩa nake Jehova Ngai akĩĩra nyamũ ya thĩ atĩrĩ tondũ wa ũndũ ũcio wĩkire rĩ thĩinĩ wa mahiũ mothe rĩu ndĩrenda thikĩrĩrie this judgment na mũthikĩrĩrie keenly Ngai nĩoka mũgũnda wa Edeni nĩakora itunda nĩ irie na rĩrĩirwo nĩ nyoka shaitani nyoka-inĩ wambere tũiguanĩra hau atĩ akorwo wĩ mũndũ mwega menyagĩrĩra ngoro na ũkamenyerera kanua shaitani no akũhũthĩre na nĩtũiguanĩra hũthĩrire nyamũ ĩrĩa njega biũ akorwo wĩ mũthuri wa kanitha ũkorwo wĩ mũthuri mwega biũ wĩmenyerere and I told you last week wĩmenyagĩrĩre na mwĩhoyagĩre akorwo wĩ a leader already wĩ nyamũ noru nyamũ noticed you are noticed already you are marked atĩ we wahota gũgateithia mũciĩ ũyũ wagĩre nyũmba ĩno yagĩre ministry ĩno yagĩre nĩ raithi mũno gĩkuo nginya gĩkuo kĩa mwĩrĩ nĩgetha weherio mbara ingĩ itikoragwo icianyu ikoragwo iciakwa nĩ niĩ ngĩhũrwo no tondũ nyitĩka you weaken you thirikari rĩ ngũhe kaũndũ kayo admin rĩ thirikari nĩ ĩremagwo nĩ kũnina terrorists tondũ nĩoĩ nĩ tũmwana tũingĩ na twĩna mĩcinga na maguruneti na gũkũ ĩkaga ũguo ĩgatuĩria nĩ amasponsaga ikamenya sponsor atera nĩ ng'ania na ng'ania acio nĩo finance acio nĩo manyitagĩrwo macukari mao makanyitĩrwo mĩtu yao makanyitĩrwo mĩcere yao makanyitĩrwo thabu ciao maguta mao uranium ciao indo iria ciothe mamanufacture makĩendagia makahingĩrwo njĩra makaingĩhĩrio magoti finance ao magwa rĩ terrorist ikagwa naguo mbara cia kĩroho nĩguo ithiaga mwana ũngĩtuĩka engineer rĩ oragagĩrwo nyina mwana ũngĩtuĩka professor oragagĩrwo ithe mwana ũngĩtuĩka kĩna oragagĩrwo mũciari mwana ũngĩtuĩka mũndũ mũnene oragagĩrwo kanitha mũtungatĩri ũngĩtua mũnene aninagĩrwo acirika ahĩnja athĩnagĩrio acirika athĩnagĩria athuri na agathĩnĩrio atumia koguo korwo mwĩgũkũra nĩ mwĩ finance a ministry ĩno no mũkorwo ngoma ndarĩ na wĩra na inyuĩ no nĩ tondũ wa kũrĩa niĩ thiaga na nĩ inyuĩ mũngĩndwara nĩ inyuĩ mũngĩhiũha kũhũrwo Jesus nĩ inyuĩ mũngĩhiũha kũhũrwo economically mũweakenwo economically tondũ once you are weakening na niĩ nĩ ndathira are you getting me yes ũguo nĩguo ona wona wĩ mũthĩni we tiwe ũrorio we ndũrĩ mũthĩni he maũndũ merĩ either he kanitha ũrateithia kana ciana ũrarera na nĩgetha ciana ciaku igatuĩka cokora sana ũthĩnire Jesus gũtirĩ ũndũ wa gũtua mwana cokora gũtirĩ ũndũ wa gũtua no nyina kamuorire mũharagane we ũrorio nawe ũkĩarorio kĩmuciĩ kĩu gĩthire na mũnjigue haha wega mũngĩkona mũkĩrũa na mũthuri guo ta mũgũtigana we na mũthuri guo mũtirĩ handũ mũrĩ andũ ega mũno kĩrĩa kĩna thĩna nĩ ciana nĩ kũĩkaina nyũmba ĩno nĩ ĩkauma ithaga nyũmba ĩno nĩ ĩkauma mũthamaki no ũndũ ũrĩa mwega nĩ kwamũrania aya mahutanĩra mũira metane marĩtwa rĩ
moimaru manere moira matoro ni magoti nere miaka eri ni ahituka ciana ni ciarogwo ni tamu imwe ni ciarogwo ni rika riao so we agigecira reke ngire ciana ici tikorere ni arogana irathi icio finally ona ona maboeka nikio andu mangetwikire kindu ongikona gwaku kwagia ngui iga maitho maku ciana-ini we mutungatiri ungikona kanitha kwanjia kugia ta kwina thina rora maitho maku acirika-ini. Once the devil wants to attack any church, he weakens the finances of members. So akore mutumia kanitha na nyinyi kiongozi mchezo chini ni kujiombea haha muri ni handu mungikwira guku ni kundu nginya ngiuragirwo nigetha weherere tondu ng'ani akua na ni moe if so and so dari kou agiehera hau odo ni atuika weekend. That's the way to weekend. Na nikio kuna nyamu ino niyo yahuthirwo shaitani arora na ng'ombe ndingithie na ng'ombe ni ngamu ya wane guthi kuwika mwehorere ndiko igira mburi no thiku irio tata uthite mburi nduo thiguko kirora mbogo kiuga mahota guthi kunyuaga ruya rwakwa ndiguthi na mbogo nguthi na nyamu iro yo no huthu no ni thaka na ni horeru na ni hingana ya gwitua ugo ndiri handu guthi kuga ni maheni kiingira kanyoka ni nyoka ndirabatara ti guthondeka njuiri ti ta ng'ombe atiru nyoka nyitwo haha ti ethe kindu ti yoke nyitite njuiri uguo tiri nyoka ni uguo tu no kongo iyo koguo ikira hawa sasa form ikiuria hawa form na guthakara tondu kwaja nyoka ri thia uguo kubiririda uguo nyirurukite uguo ikimura ikikaria thi uguo mutwe kio ya iguru ni kwaja haha uguo umenye nyoka ingiho gitaba kia dibora ora ikoro ithaka we nikimu dibora ri ukirire ihoreire uguo ndi na uru andi na fujo ikimuria riu ri kai ni muri yaga wegai no iguo mucene kai manu muri ya wegai hawa kiuga hi matuta mamothe mugudo mugima mamunetwo muri githi mutikire wega biu mucene nake wa hawa ri maundu mangine murago na ti ngoma witwaraga ni inyue hawa kianjia mucene ati we ti mothe kiuga hi ni mothe we asa ti mothe hai ni ndekera to muri ya mothe asa ti mothe ukaguonie hari umwe tutariaga iyo nyoka nyui mena hawa riu na giukoguo wothe niyo shaitani niyo ikiriagira kuria andu metuaga andu ega maingire in your life and that is the end. True. Menyagirira muno kihingura mirango no na ko kuhingura rukahingura yothe uri mwe igene nyamu ci theinie igene ne damathia ci theinie na ni uhingurire migambara ngo yothe makinya he mutuini uri utariagwo hawa akimwira oyo torio tutikanarie na kenyuka koria tondu niki ngai kiro ehe utwariro rira tukaria no gukua tugakua akimera no augire mutumi akiuga ne ngai kimura ko ni mundu ungi no njitikie no ngai ne maeni akone ngai ne maeni nie ngai toto ire nake iguru toto ire nake nie ndi muraika munene wa kuina na nie ndainaga kou free ona ndiarihirwo na kana bia cia muico ndiarihirwo kato ire kou ngioria Zaweria twainaga kou twainaga na Zaweria na Sophie twaina finally muthuri ucio akuga ngathi guthondekera andu giikaro ngiona riri ona giikaro kio rathi guthondeka ri ni ndirihitwo ndirihitwo cia kuina na thi miako yera ndathire nie ngekingatwo uguo ndetie mbia ciakwa ni maheni waingateirwo ki gwitia mbia ciakwa cia ki cia praise team okay gato riu mane atia ogire itunda riri kirio rikaga ni kumenya oru na wega no ndungikua ta imagine agetua akinengera hawa akiria na shaitani akiria kwaja hawa ari akiuga oh good oguo ni riega oguo agikua ringi
akĩigĩra mũrũme cokia mandĩko akĩigĩra mũrũme marie rĩrĩa marĩire erĩ automatically maitho papa hĩndĩ ĩyo rĩ Ngai agĩũka rĩrĩa mekorire menjaga Ngai agĩũka akĩũria Adamu kaĩ wĩkire ũguo nĩkĩ Adamu akiuga nĩ mũtumia wĩkire ũguo nĩkĩ nake Jehova rĩ akĩanjĩrĩria judgment akĩra nyoka atĩrĩrĩ Ngai akĩra nyamũ ya thĩ atĩrĩrĩ tondũ ũndũ ũcio wĩkĩte rĩ thĩinĩ wa mahiũ mothe ona thĩinĩ wa nyamũ ciothe cia gĩthaka we nĩ watũũra wĩ mũthahu nyoka ndarĩ na thĩna mbere ĩyo nĩ watũũra wĩ mũthahu we gũtirĩ gũthiĩ ũrĩthiaga nada na kũrĩa ũrĩrĩaga rũkũngũ matukũ maku mothe ma muoyo waku thiĩ na mbere kĩrumi nĩ kĩambĩrĩria judgment has started nyoka ũguo nĩ kuonania ndĩathiaga na nda mbere nyoka yarĩ na magũrũ judgment yambĩrĩria haha atĩ rĩu ũgũtũũra ũrĩaga rũkũngũ no thiaga na nda nĩ ũndũ wa maũndũ mau weka wa mbere wĩ nyamũ njega nyamũ ĩrarĩ na ũũgĩ no nĩ wĩtĩkanire gũtuĩka mũũru andũ aitũ menyagĩrĩra ngoro tondũ rĩrĩa ũgacenjia ũtuĩke mũũru nĩ ũkagĩa ũthũ na Jehova utakuwa adui wa Jehova just be good just be who you are tiga kũmakio nĩ afflictions iria igũgũkora but just be good na wĩtigagĩre atĩ wega-inĩ waku ũũru nĩ ũgwetereire mũno Ngai arire Kaini ũũru ũgwetereire mũromo-inĩ ũũru ũkuoheirie hau ĩraga maitho maku matige kuona ũũru tondũ rĩrĩa wona maũndũ moru nĩ mathũkagia ngoro Sande mweni ũkandirikania kone ni ngahunjia nĩ ngamũhunjĩria ũhoro wa kũhĩtia missing kũhĩtia gwa kũmisi ndagĩka ya kũhĩtia ĩkoragwo rĩno na nĩ ndĩmũraga kaingĩ kuma haha ũrĩ kengwĩre kuma haha ndĩ na macĩ haha ndĩ na haha macĩ arĩ na njera nĩ hakuhĩ njera nĩ hakuhĩ na nĩ gũkĩra haha macĩ arĩ I don't know whether you getting me gũthiĩ njera kwĩ hakuhĩ na haha gũkĩra haha nĩ hanene mũno gũthiĩ no njera nĩ hakuhĩ mũno nona hau ikaire njera ĩ hakuhĩ nawe gũkĩra ũcio mũriga-inĩ njera ĩkoragwo hakuhĩ mũno nona mwe mũciĩ nginya mũthuri ũguo njera ĩkoragwo hakuhĩ mũno tondũ ndagĩka ya mũtumia gũkwĩra kĩũndũ ũmũhang'ũranie ndũkũbangĩte nĩ egũkua ũkorwo nake tigiti uma mũgate na hĩndĩ wamũra we ndigithia o ũguo tu akorwo nake rĩ na kwanja ucia ona njĩrĩ athuri arĩa megũkũ atumia arĩa me thikũ ici matihũragwo ti ta amami mahũragwo na makaruga ahũragwo na akora ihenya itheri na agateng'erio akanyitwo rĩngĩ agathondekwo akora na nginya nĩ moĩ gũthiũrũrũka ikũmbĩ na athiũrũrũka ikũmbĩ ateng'erete no na irima akera mũrũme itha wa Jeni ũcoke mwena wa motho hau hena irima na nĩ ateng'erete coka mwena wa motho wa Jeni hau hena irima nĩwe ũramwĩrĩra na mahũragwo ũtukũ na nĩ maugaga mbu matiarĩ thĩna itũũra kũmenya na nĩ okagate itũũra kĩmena nĩmenya nĩ nyina wa Nyambura arahũrwo akauga mbu akagate ithũrwo na akarara na akaruga athikũ icio ũngĩhũra hena maũndũ merĩ nĩ egũkua wa mbere they are so weak nĩ broiler nĩ egũkua ndũngĩmũhũra merĩ petiko nĩ egũkua number 2 akua nĩ ũkuohwo utafungwa koguo mũbĩa wona mũtumia mwarehana igũrũ oya cabi na ngari thenga umathi ũhũre thikũ ithatũ akorwo ndũrĩ thingira wa gũikara akorwo ndũrĩ thingira ũngĩikara uma irima thikũ igĩrĩ ithatũ marakara macoka yarĩ wecoka ũmũ otherwise nĩ ũkuohwo you are taking your time thikũ icio ithatũ igwe one maroria thikũ icio ithatũ ũkorwo mwehereire tondũ mũrakaru ndũgathi kuo ũngĩ ngome ĩyo no yũke ona kũu na ndũkagerie gũthiĩ gũsort problem with another problem you cannot sort a problem with the same mind that caused the problem that is selfishness and foolishness tondũ kũu ũcio ũngĩ wathiĩ rĩu nĩguo thĩna mũnene na kwanja ũcio gũthiĩ gũthũkia biũ tondũ wathiĩ kwanja mũrene mũtumia ũkũrakarĩtie akuongagĩrĩra matũhũhũ ma gwĩtua we ũrĩa mwega na ũrĩa we gũkũtirita wega no wikie mwe nyoka no nyoka whichever nango you look at nyoka ni nyoka
No vaina nene okwa. Nokwa. Wewe orera thigira thaisi ni okwa. Ni okwa. No igwa Sir James. Atumia matihuragwo anymore. Mwatitika kodora tari. Don't look at me. Eh? Don't dare. Nimurajigwa thuri. Atumia matihuragwo. Akodore gwa kurira thi kwa mamu wanyu. Enda ukae na mathe siku mbili. Utiri marakara makiraga thi matha 24. 24 magithi kuchoniria 35. You are good. Na yuko haigajo. Hakuna kuchapa ile kitu. Kuchapa unafungwa. Todo matire na hinya atumia thiko ici. You hit him, you umugotha, you hit her, she will be dead. Ako haragana ako tufunyekana ako na ni ukuohwo. So na todo rukimenya shaitani yo heirie ciana cia kuha. Nigetha igatuka useless todo nyina ni akuire na we okiohwo. Na atumia ndemuro na atumia nyumuragithagia thuri. Ugikava gakamfango kore muthuri egukua. Omenye njera ni hakuhi muno. Na finally we ugakorwo njera. Na kimuthuri guo kwao kaburi. Ciana ciaku igatuika cia tuhu ni undu wa tamaa ya wiendi waku. Wenda gutigirwo building, wenda gutigirwo ngari, wenda gutigirwo rento unganagie. Ndugacirira. Koguo gikona kawega kau kagitire muno nyokari ndiari na uru ngitiga kwagira. Shaitani agiuka. Give me advice. I advise you, we do this. Let's do this. Umzae wacha tumfanye hivi. Ona thaisi I speak on habari ya kamera. Kore atumia ikamera na shikaro na kila men for hire. Oraga ni aria gukombora. Makinegotiate. Ureitho wa jeri agithonga. Ureitho wa ngani agithonga. Tuthuri tuhinyagirwo gate-ini. Na hadi arainoka comfortably. Mwatigana na hau uguo na thuri atwathi gwaku. Wera William twari rocio okay sawa. No ndramenya gate-ini yaku. Ogithuka gabia tawani pipi aya. Na matigo gutiga. No ndore watho ni menye shaitani ni shaitani. Mutumia arawe behind maundu maya. No kamwona horerete kindu ta giki mathiko-ini. Uguo. Ena guo njiro. Ahorerete uguo. Hau hakuhe na ithanduku ahorerete. Proceeding sigithi na mbere. Akirete ati. Nena maitho manene mairo. Na kindu kihana gicungi thutha. Na ena muratawe umunyitireire haha. Ano yo guthoma tribute yake. Ya berire and darling, the same night you were coming home, I had done dengu as your favorite. He told you, I know you won't eat. Shaitani, you know. Ashindwe. Literally, do you know you won't eat? Na niwe wale na doachio. O na niwe wa marihaga. Direda, githomo gikinyita iwe gore ndamufundithia. Maoru maria makoragwo moheirie undu mwega. Na Sir James ngure tondu Ngai ni uguteithia na ni ugutonga muno. Ungikona besha cioka thaitha Ngai muno. Ciukaga na nyoka ino. Ni kururanagia na shaitani. Shaitani ni acioragia ni mwakinya. Mwekou wa mbere ugacenjia language, ugacenjia attitude, ugacenjia mithiire, ugacenjia friends, no ugacenjia ngoro. You become a man of bad heart, and from there kiria kirorereirie egiku. Anything else? The more you are increasing, the more you are enlarging, the more you are knocking the doors of dangers. So watch. Jakuna account ka kuni karaiba ni homundu eteyaga ni homundu tiga kwariria andu ni homundu araga andu tiari kare yake. You are not of the same level. Sawa ni nani kuni wapi ni homundu athamagira kanitha na githama kanitha wale foyo tukihoiria andu ithuye muno na to Simba Center ucoka uga mundu agura ngari arathoma bari road wa muri nke koge ndage ndare na parking ndage hota area yo level yake ciana teco turahoera haha ithome akagia degree akaga gucoka guko ri nke koga level of education ya kanitheo. It's a bit one thing ndingehotana nayo. You see where ni hindu amenya nyukwa ti muthomu
wathoma nĩ hĩndĩ wamenya thoguo ndarĩ mwega warĩkia taroragai tondũ tũtũ ndĩmũbundithagia mũtuĩke andũ wa moyo ona ũngĩthiĩ ũthiĩ ũkinye level ĩrĩkũ just be cool. I'm happy I got an example ya mũtumia gũkũ KU mũnene wa thibitarĩ ĩyo yothe na nginya mwena ũrĩa ũngĩ tagwo Professor Mugenda. You cannot tell she's the professor. You cannot tell. Niĩ ndathire hau kuna mamu wa Ngoria na nĩ mocarĩ ona nĩ mũtumia tuokĩtio ũguo agaikara thĩ tũbaũ-inĩ hau nĩ ho ndĩrerwo he professor handũ agĩ nĩ professor ũrĩkũ tondũ niĩ ngũĩ mũndũ ũkumĩra kĩũndũ ũguo akinye thĩ ina-inĩ gũkorwo ĩ mũnene wa KU mũndũ witũ na wĩ professor githĩ tũretera mũndũ hakinya gũkũ kakamba kana mũndũ wĩna kwaya mbere irathiĩ tũgũtarĩ matega yarehe ũguo but unakuta tu mtu simple damwira akijuri mamu wanyu gũkũ no ndĩmuone ngĩmwĩra niĩ njũĩ aragera na mandũindũ nĩ kuoko tũrawoko ũguo nginya mawasi mani maronera haha masoja ũkuma kai mkubwa nĩo marahũra thuruti arĩ o kũu yani mũndũ ũmenyete thiri atĩ ũngĩtuĩka mwega ũru wĩ hakuhĩ koguo kaba gũikara wega nĩgetha ũhingĩrĩria ũru mĩrango. Wado ikona tumakona masisio na tia rwaru ndari thina wa maitho ona hake aca ekirire majaro makuonanagia kwajariria ona andu atarenda yaragira nginya haha kwajariria ona aria athuire kana ciana cia sister yake ni thina uriku rego mundu rakore ni thina uriku uthire gwake gucera wakinya korie ni thina uriku tari thibitari ni thina uriku ni mokire ni thina uriku kwanyu can you ask your sister what ni thina uriku kai gwaku ri mathina mateithanagio na kana macicio nduri thina wa maitho ni maki ati o ni kama na matakira macicio ma maitho man mama ni uro mayekira man uro twethera maitho mamo man mama ni uro ojo ne o shenji tadio kahora wanagaya kurathima nenda tu pole omenye kwari thaka nyingi cia kuire na menye gutikuaga andu acongi aca ako wi muthaka be careful mufea taru uguo uhana ni kuriski muno uri uguo hana ino ni riski nene muno tondu we target cia andu aya muhiriga uyu ungi muhiriga uyu ungi riu we wi thu nene muno we no ukuru nginya guku ni uruteirwo mbegu ni raithi muno mbegu kwa na ruga muha tu mundu akaituka uguo kauga ndahanda ngai ndanyita mufia hivi ndamuguthukira kwach ndamu divera ndua natiga sidia uko kwa shida mwathani kigia kana ona ndiroria manene kana tu tukakora tu kana mufia ucio mufia ngai nginya mundu ageka riu mundu tawagirwo kwihoyagira. You might be in very many dangers. Andu tawe ni monaga mathina maingi muno kaba gukorwo hana tani ti mundu o uguo Torande murutire mbegu afana kaba gukorwo na matoguo uguo you are safe. You are safe. Kaba gukorwo na nda uguo wina mukuhi u tondu gukorwo hana maundu mangi you are not safe. Can I tell you something? Yes. As I conclude and I pray for you. Mutumia oyo coka hare mandiko-ini toigue conclusion ira yathie ho. Riu ri negutuma inyue thikiriria andu aitu negutuma inyue na mundu muka oyo mugie uthu. Sikiza sasa. Thina witu tuli handu hangi. Sinda imeanza. We mutumia oyo na shaitani oyo we nyoka-ini ndekira uthu gatagati kanyu ngai na thina uyu ni uria ndimubundithirie riu nikio gigutuma muture mugaga mukiuma mathiko akuire uria mwega o ndiahikania o ndo anjia kurera na niguo twana tugi o ndo marakorirwo ahika mutumia ucio uria ene kuria tumia atugi mendetwo nginya ni ciana itari ciao ona ukanitha-ini kuria tumia mendetwo ni twana tondu ndagaga kaundu ekira twana tuu he mathiko twirigite guthie twareheirwo thwiti
aga hakuwe pick up imwe ndohiki I mean mathiko gutiri mundu ane mathiko mauri ya thuiti no tari agota heirwo te to muthuri ucio ekaine ne ciana guka wa thuiti tondu ga kanitha-ini na thuiti bagiti ta 10 twana tuothe twamuona twa Sunday school thuiti iyo ari signature twathikanithio twana thuiti ya muti nginya ora ahunjagia ukaiga thio kanitha mbere kuri andu maririkanago kuri andu ega na kuri andu oru makaririkana ni oru wao tathikiriria haha ate ningi ni gutuma mugia utho gatagati ka mutumia uyo ona mbeu yaku na yake igie utho already shaitani na mutumia na matuka enemies gutiro ndo matangikana. Number 2 jiarwa ciao ciaingirio hau ni hoto ingirira thina-ini orikaga generation ile kagatia mbeo yake nega kugutha mutwe riu negera irutha njuru ria ndaheirwo haha ndimuonie mbeo yake nega kugutha mutwe nawe ni ukamigutha ndira ya kuguru uka wainaina tuhunjie nguonie uka brother riu ndenda wone haha ore hathire haica ihara iguru ndothe mamuone ne shaitani kwa muhiano ndangituika ni wainaina nake o ni mwana wa mundu son of a woman or a man weri we shaitani nyita ruthanju ruru wera waku ni kugutha ndira ni kunyita atero ni ogekate mbeo yake ni kamugutha mutwe na we kamugutha ndira good we nyita guoko we ndona na ugutari guthie nyita guoko nyita koguru ndira nyita ndira good nyita good ona ni mwang'ang'ana wega ukoringi haha ti haotho ndenda kumunira guthiaga o ni shaitani karaha iguru wera wake ni kurora uyu agethie thukuru na nigetha ndagathome guthukira ndira ucio ni agagikira hau au no handu maugaga atiriri tukinyaga 8 tukinyaga 4 shaitani ni ari wanyitage ndira mundu munyite ndira ndari kundu angithie kabiacara kahana ta kangiagira no ne kaguthukiirwo ndira aya thio gethe mutumia kuhikia kana guku guthio tha gakuhikia ngukia ona kuhikania sa nyanyitwo riu ri ndendo nyite pio na tukarekie na kioyo ri eri tu hindio akanyita ndira ri nawe ugutheku eto tidhamei tathi hana madhabahu-ini pandeni pale kwa madhabahu juu ndio amunyitire hau na ukinyita ndira ni wega nyoka ndituragia maru nyoka ni gukoma ini riu ni hindu nyoka biu good iwe nyoka riu nyoka big ndio kana ndo kamera ni marona neguo tutuire Sir James ate we ni akagwira ndira nikio family tagakinyukia tomandu tururacora no iroto no cioneki no ngombo no kuhaso wi muthaka pio no gutiri mundu ungiuria coke ho ringi na muthaka pio gutiri ungiuria guote kwira macoke ho karingi unjite ng'ang'a ona utungeja kwari handi mwira ukugwa mkiwa mutungatiri nie ni nyendago ni andu aingi muno no twatigana thimu coka ukore mteja murikanagio gwe hinyitwo ruo totia kana kuburokwo heko meguthukagira ndira ni oi you can make a very good wife you can make a very good husband no nayo ni aheirwo hoti manyitage ndira no na inyo mukiriganirwo ati nake Ngai kinya Jesu atokite ni ahete mundu hoti akauga nayo mbeo ya mutumia ni kamugutha mutwe nikamugutha mutwe urore wega muno in this verse ate mbeo yake nigakugutha mutwe nawe ni ukamugutha ndira ya kuguru wetikiritio ndira gutiri kindu kingihana mutwe ungiguthwo mutwe no ukue ungiguthwo mutwe no uguruke ungiguthwo mutwe no ndira ri no uthuoke na uinuke uthuoke na uinuke koguo shaitani ndari na damage ine na ngahota gutwika no ndire gutihia no tuguthie no ndire gutihia no tuguthie ungihuthira tari we wiciria wega huthira kuguru guku ungi wega ri tarona guku hoye munyite uguo ungihuthira kuguru guku ungi wega ri huthira wega ri
Tacoka rĩngĩ. Ataweka atĩa? Show us. Ataweka atĩa? Ataweka mũno. Yes. Naiteke. Aya eka hatari mũndũ. Wainaina. Yes. Tondũ ndira ĩha. Mũtwe wake ũrĩa kũnyitĩte naguo ndũrĩ haha tondũ nĩ kũrũma agakĩrũma. Arũmĩte ndira githĩ kĩrũki haha. Ithe twago gĩcetio kĩhoe Ngai hinya. Nyoke ĩyo amĩcuhure na ndi. Tarũgamai na magũrũ manyu. O mũndũ harĩa arĩ nĩ ngwenda wĩke ũguo. Ndaimono ĩrĩa nyitĩrĩire kawĩra gaku. Yes. Ndwĩke ũguo. Ndũmĩtindĩke. Ndũkĩmĩtindĩkei. Yes. Ndũmĩtindĩke ũkiugaga ũndũ. Ndũmĩtindĩke ũkiugaga ũndũ. Must become. Atĩrĩrĩ magutarĩ. Maguta warĩkia gũitĩrĩrio rĩ. Maguta warĩkia kũingĩra thĩinĩ wa mwaki ĩkĩra mbara-inĩ. Ona ũtangĩkĩmenya rĩu kĩrĩa kĩragiria tũmaũndũ twagĩrĩre. Nĩerirwo nĩaheirwo rũtha. Tondũ ũguo mũrĩire mũgũnda wakwa mũtĩ wakwa mwĩna mũtumia na nĩ ndamũhũrithania. No ũndũ ũmwe wa igũrũ nĩ ũyũ. Atĩ mwana wa mũtumia nĩ mũhe ũhoti. Wea gũthage shaitani kĩongo. Ona ũngĩkona nyoka ya kawaida hũragwo kũ? Mũtwe kinya ĩgakua. Ũmũthĩ Officer James nĩ ndoke haha. Tũgũthenya one nyamũ ĩno mũtwe. Nĩgetha tume thĩna-inĩ ũyũ. Amen. Na mwaima haha. Mũndũ wothe mwamũre. Mũndũ wothe wĩ kaũndũ gake. Ũthiĩ na mbere gũgatheria. Ũdedicate tũwĩra twaku. Dedicate tũbiacara twaku. Dedicate ciana ciaku. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ. Andũ arĩa othe matuĩkĩte kĩndũ nĩ magereire maruo maingĩ mũno. Sermon ya Sunday ũthiĩ ũmĩ revisit nĩgetha ũnyitithanie na kĩrĩa ndauga ũmũthĩ. Nyina wa ma no agiririo nginya kũnyua ndibei. Mũtumia etũrĩire wega aringaga kadibei gake. Rĩrĩa agĩire ihu erirwo nginya ndibei. Ndũkahutie. Anointing yaitĩrĩrio mũndũ mũtigithanagia maũndũ maingĩ mũno. Arirwo wĩra kumania na hau Kenya kando nginya ũgaciara. Imagine na nĩ wahandaga nginya kũrĩa mũgũnda nĩkuo akoragwo. Na ndĩrĩ ũka hĩndĩ ĩngĩ ndĩmũkĩrĩrie hau ndĩmũtware hanini. Atĩ nĩkĩĩ gĩatũmaga andũ acio nginya magĩũka kũheana ciana Sara nĩgetha ũkĩheo mwana mũkũrũ arĩ o thata. Tondũ andũ arĩega shaitani nĩakoragwo arorete we ndũgũciara. Tondũ waciara ũraciara ithaka mũndũ ũrĩ gwetagwo mitha-inĩ ciothe cia mahoya. Ndũgũciara imanoa conditions. Na regular condition ma nĩgetha ahĩtanie tu arĩa anyue ndibei kana arĩa nyama ya gũkua mwana akue. Mĩtego ĩno yothe nĩ ya kũritũhĩria maguta. Maguta me mbara. Maguta me conditions nyingĩ mũno. Mwĩtano ciĩrĩgĩrĩro na hope nĩ irĩ mbara nyingĩ mũno. Ibataraga mũndũ kũigua no hoere. Ũdedicate mũthuri waku, ũdedicate ciana ciaku. Ũtekũruma. Utegũthinĩkania. Ũnyitĩrĩre kanitha waku na wĩmenyerere we mwene. Akorwo wĩ finance nginya wa gwaku mũciĩ. Akorwo wĩ finance nginya wa ciana ciaku. You are in danger. Ndakwĩrire nginya gũthakara gwiki. Akorwo wĩ mũthaka. You are in danger. Ibrahimu abocirwo kũhenania. Te Sara nĩ mwarĩ wa nyina. Genesis chapter 20. Genesis chapter 20. Jeremy Joigwe hau. Na Genesis chapter 26. Thutha wa mĩrongo ĩtandatũ tu. Isaka agĩkora the same. Aumanire kũhenania Rebeka nĩ mwarĩ wa nyina. Tonginya ũkorwo nĩ mũtumia mũthaka ũrĩ ona thĩna. Tũrona thuri na makona atumia thaka hanya na maumĩte mathiĩte. Kanitha gĩthira ũkona hiũhĩte kamenya nĩ mama areheria irima. Tondũ nginya ũkorwo wĩ mũthaka ona ũkorwo wĩ mũraihu ũguo nĩ thĩna. Wacira to haha ngĩ tũkũrutwo kĩndũ hekũra we mũraihu ũka wĩ thĩna-inĩ. Njoera haha ũndũ ũcio wĩ naguo wothe is danger. Andũ aya tungu nĩ athaka mũno mũno mũno. No me mĩnyamaro-inĩ mĩingĩ mũno. Makorwo makĩrĩo nĩ indo taramenya nĩ ndũ. Tondũ nĩirona gwa kũrĩa. Na kũngĩtuo ningĩ gũteng'era matingĩona gwa kũũrĩra. Tarĩu kũngiuga atĩ nĩ kũũra. Kabambe na seneta rĩu acio nĩ irio cia kĩu gĩgũteng'eranagia. Ithuĩ tũthire no kĩo nĩ kĩonire gĩa kũrĩa. O ũndũ wothe nĩ ũrĩ challenges ciaguo. Na tondũ we nĩ wĩyũĩ na nĩ ndamũhunjĩria wega na nĩ ndamuonia shaitani
akinyita mundu kuguru na nierirwo urinyitaga mwana wa mutumia kuguru ogwo nikyo igwaga roho wa limitations ati hau mutigakira o haria wakinyite roho wanyiteirwo umuthi githomo-ine giki na magutaine maya Sir James come and lead us from here. Na directekio all our sponsors arame Kenya na Remeja, God will revive their ministries. Amen. Inyo mwe woko gaye ko revive what you do. Gaye ko rathima iro re murutaga. Tondo ikoro muko wikeno no do ministry. Ministry na yo gai no ginya memenyerere. Ako muko wikeno ciana cianyu tikana thikona cia gothie. Gai no ginya agashikinyithia. Digiri ya cigoko nyite. No togo cia hereria. Na coke guthie na mbere. Na ile tura mego kwa thaka. Togo kabo thaka wao. Arume ara mego kumena hinya. Togo kama hinya ucio. Na ndo thaka me Jesus Christ. We protect all the destinies. Na hatire ihende ona rimwe rekauneka. Just take us through it in the next 20 minutes. Amen. Lift up your hands and appreciate the Lord kwa makofi. Hallelujah. Turugamite oro uguo muthikavu. This is akorenie hakwa kiube. This is what I wanted to hear this year. Eno ne odomereri ere nie gwendaga kuigua mwaka uyu. It's a serious and powerful message. Ero cio muriganite, are you ready? Are you ready? Hatire mundu gatagate-ine gaitu werunguru wa mugambo uyu utarabatara that intervention, that protection. Jetekeria ora we haria before we pray. Psalms 27 and verse 5. Make it a house screen. Bishop, with your permission, Mad Komaya Mary Matueke Nemo guidance Yamahoya Maratuko Hoya Daishi. Although Bishop didn't request that hell, no one of your leaders, Bishop Mude Neamiona, he can communicate to you. Todo Neaku, that hell, no one of the leaders. But Psalms 27 and verse 5. To them, if you other want to go, Amule, Mudanya wa oru, Okagitania de Doma wega, Amule, Mudanya wa oru, Mudanya shotwero wa oru, Akagitania de ni wage dono gyake, Gai akagitania de ni wage dono gyake. Kia mwegunye ogwo tumenye o muthi andu acio ake amure acio ake ega ithwe ake ega ni ari githuno giake kia mwegunye ya muigwa giake kia mwegunye ana gikoragwo ha o kou hema-ini ogwo Ngai ni ari handu oyaga andu acio ake ega akamatwara githuno-ini handu hena kegunye hema-ini yake oya guoko na iguru uga mwathani njoya na kioneki giakwa na wira wakwa na destiny yakwa na kio giakwa ohithe githuno-ini giaku kia mwegunye. Am I talking to someone? Yes. Okou tuthie na mbere okou hema-ine yake haria hegitetie handu hegitetie ni handu hahithe ni handu harangire ni handu harore ndauga atiriri bururi-ini uyu kanitha-ini uyu maica-ini maitu ni hari handu hegitetio hahithe na nenie gutonya ho na igana meri ndi mwaka uyu Ngai egutonyia ho no akahitha athikiriria oria bishop atwira gutire kindu gitari in danger kingihithwo yes mami ni atwiraga turogote indo nja na atwiraga mutigire ni mwarogota ithanwa na ruhiu na theci tondu kindu kiu ni kiega gikirima
no utuko no kihutherwo ni thu kumunina mwitoro no tutiatindanagira na karai twagatiga ku ni erigara mararirikana tukirwo turogote indo warogotaga kiria kia bata kihithagwo kiria gitengerie kihithagwo kiria kiugwatini na nie nawe tuhana ithanwa no twature miti na tunengu no tuhuthirwo uru turore kamiti no tuhuthirwo uru tukue before our time ari othe atengerie Ngai aromahitha. Amen. Tathikiriria no ho akahitha ni kuhaisia akahaisia odoba ya ihiga iguru ukigwa handu wa haicio ni wehererio from dangers. Maandiko maugaga atiriri naguo uru okatamu ni kori ni kunjoya kanjoya ndirahoya atiriri ndirakuhe point cia kuhoya Ngai arokuhaisia. Jeremiah verse 36 and verse 26. Jeremiah chapter 36 and verse 26. Nake muthamaki agigiatha Jerameli muru wa muthamaki na Selaia wa Azirieli mundu wa thana na Seramia wa Abideli manyite Baruku ucio mwandiki marua. Kahora he muthamaki wa thana Jerameli muru wa muthamaki na Selaia wa Azirieli uguo ni kuga he mundu wa thana Pastor Gitita na Seremia wa Abideli Seremia gweciria ni Boni manyite Baruku manyite bishofu ucio mwandiki marua na Jeremia munabii na ucio ni tugenda bishop muthe no Jehova abathikiririe kuri maratha no nyitwo kuri maratha no hingirwo kwi maroho me handu maratha na hare kwi maroho maratha na handu arware kwi maroho maratha na handu mundu ucio akue kwi maroho maikarite handu maratha na mundu ucio ateo mundu ucio ndagaciare ni mama cio ma muthamaki na maratha na kinya na maretwa hey no rere no Jehova ni amahithire no Jehova ni amahithire. It doesn't matter gwathanĩirwo kũ na no wathanĩte na mabangĩte atea na mena hinya ũrĩkũ ithuĩ tuoka kĩgunyĩ-inĩ tuoka gĩthũnũ-inĩ tuoka mwĩgithio-inĩ tuoka kwa Ngai remo shekararaba ĩrocio mũriganĩtie Ngai arokũhitha na mũtungatĩri Mwangiza kao nĩ atigire raini haha he raini atigire haha ĩrocio mũriganĩtie Ngai arokũhitha riu ndirauga atiriri ability ria winayo muturire-ini tondu we are differently abled tuhotithitio kingurani Ngai arohitha ability yo. Amen. Ngai uria watigireire Musa aigwo gakabu-ini mai-ini niguo ndakanore Ngai aroiga biashara yaku gakabu-ini kau Ngai aroiga wira waku gakabu-ini kau ndiroiga atiriri aria matungataga ugai pastors artists aria matungataga kigongona-ini giki na kigongona kia bururi oya imoko na iguru kwa muri atungatiri Ngai aromuhitha amufea witu Ngai aromuhitha mapasta maitu Ngai aromuhitha ukirauga amen. Tondu twarikia this declaration tuguthie maru-ini tuthaithire Ngai maru-ini atuhithe mundu mune uge andu aria mainvestaga aria mena biashara aria maigite biashara kodo na kodo oya imoko manyu na iguru ni hindi ya kuhithirwo biashara icio ni hindi ya kuhithirwo mawira macio all investors all business people men and women may God protect may God cover your businesses. Somebody say yes. Andu aria twitaga entrepreneurs aria mandikanaga aria makona ma ideas aria mafomaga ma idea
ara makoragwo makiruta wira wa thirikari ara maheagwo matenda tumetaga tenderpreneurs o we utaga we muhigireru oya moko na iguru Ngai arohitha idea ciaku Ngai arohitha idea ciaku in the name of Jesus. Mundu wothe wandikitwo handu you are employed ni kubutanagwo mbeca ni ciagwo kaigererwo ni kwiragwo ni tukunyihia ruti awira wetu kwambe tukweherie turauga atiriri na kiugo kiu twaririo we nduri umwe wara mekubutwo we uri wa kwambatirio akowe mwandike handu oya moko maku na iguru. May God protect your work, your job in the name of Jesus. Athomi aitu, the scholars acio toigwa madigiri ara mareka diploma mundu wothe we thukuru oya moko maku na iguru you are in school whether in primary or whatever oya moko maku na iguru githomo giaku gitikana ringe ihiga bia cia guthomithia itikanage. May God protect your education in the name of Jesus. Atu ari othe jobless nduri wira, you do nothing oya moko na iguru nduri wira, you have no job nduri moko na iguru Ashamed the devil, you are not working. Don't be ashamed. In the name of Jesus. They are gifted differently. We maundu mangi wikaga ni uri uhoti ungi ni uri ugi ungi Ngai arogitera ugi ucio urokuhe umithio urokuhingurira mirango urokuhingurira njira na ni undu wa kiugo giki go down on your knees and tell God ndoka githuno-ini giaku ndoka mwegitio-ini waku ndarehe family yakwa ndarehe ciana ciakwa ndarehe mutumia wakwa ndarehe muthuri wakwa. Come on, this year we shall not be praying for you, you shall pray for yourself. We must cultivate no kinya turehe mutugo wa kwihoera. Come on, we hau maru-ini we neane we mwene apiriria nawe we mwene na uhoti uria we naguo na iheo ciaku na kiria Ngai agwiteire umwire ndoka githuno-ini giaku ugitire in the name of Jesus. Ugitire ugi wakwa ugitire kiheo giakwa ugitire Ngai kira waheire ugitire huduma yakwa ugitire kioneki giakwa ndoka kuri we in the name of Jesus. I pray in the name of Jesus. Ngai gitira ugima wakwa mwiri ni tondu riria ndi murwaru I will not deliver, I will not bring results. Riria ndi murwaru gutire maumirira ona inyue mwe online. If you can pray for yourself, we uratwirorera TV-ini, it is time you dedicate your gift, you dedicate your destiny. Take some moment and pray for yourself. Come on. Weneane mbele ya Ngai thiĩ gĩthuno-inĩ kimbia. Umekimbizwa na magonjwa, umekimbizwa na umaskini, umekimbizwa na fujo, umekimbizwa na kukataliwa. Kimbia kwenye nyumba la Bwana, kimbia hapo sahihi in the name of Jesus. Tuoka kuri we Ngai twarehe mĩĩrĩ itũ nĩ rwaraga ũkotuhonie, twarehe meciria maitũ nĩ mathinĩkanaga nĩ mbara ũkotuhonie, twarehe andũ aitũ, twarehe family, twarehe ciana citũ, family nĩ igũthagwo nĩguo ciana iharagane. Commit our children, commit our family setup. Jesus, hide us, oh God. Hide us, oh God. Hide us, oh God. Hide our church. Hide our bishop. Hide our pastors. Hide our jobs. Hide our dreams. In the name, pray. Pray for your business. Pray for your business. Pray for your job. Pray for your dream. Committed to God. Oya wira wako tuweke waku. Oya muciĩ wakwa utuĩke waku. Oya wira, oya kioneki, oya kiroto, oya mibango, oya matanya, oya matarania. My vision, my dreams, I surrender. Yafiche kwako. Jesus. Yafiche kwako. Oromahida. Kuria ritwa riakwa riheanitwo. Kuria riheanirwo ni family. Kuria riheanirwo ni muhiriga. Kuria riheanirwo ni mawitikio. Kuria riheanirwo
Ngai rute kuo na otaguo ahonokirie Jeremia. Jesus, orole tunyokithia. Otaguo ahonokirie Jeremia. We are praying this day that you shall save our names. You shall save our dreams. You shall save everything we do. You shall protect our investment. You shall cover our church. You shall cover our health. You shall cover our children. You shall cover our family, our wives and husbands, our parents, our brothers and sisters. Jesus. Even before we go far, Otaoria dukata yaku ya twira, Otaoria wa mutoma twire, riu ne twetekanetie na uguo, o haria oru itu waimire, o haria kiambiriria-ini, o haria mutumia tekeririe kohenio, riu twauga atiriri, Otaoria kiugo kiauga ni kuri na uhoti thiini wa gaturume, ni kuri na uhoti thiini wa thakame, mundu wothe munyite ndira, mundu wothe murume ndira, mundu wothe munyite ndira, mundu wothe muthimire, mundu wothe muhe limitations. Tuoke kuringa nyoka mutwe, tuoke kuringa nyoka mutwe, tuoke kuringa ndwira mutwe, tuoke kuringa thu mutwe, tuoke kuringa mirimu mutwe, tuoke kuringa ndwari mutwe, tuoke kuringa guthunika mutwe, tuoke kuringa kuhara mutwe, kwaga twauringa mutwe, in the name of Jesus. We cross the serpent. We cross the serpent, oh Lord. We cross the serpent. We declare, Lord, that we will continue dominating in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. God of my calling, God of my calling, God of my calling, I call upon thy name, Orotekera kohida, Rotekera kohidaya, Oro mahida, Denio ohido aku, Dobaito ya hinga, Oro tohida, because you are our God. In the name of Jesus. In the mighty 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 name of Jesus, oh God, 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 covenant keeping God, Jesus, hey, in the mighty name of Jesus Christ. Twanakuhoya maingi, twanaguthaithira maingi, no mwathani mahoya ma umuthi, kiriro kia umuthi, kwĩnyihia kwa umuthi, itikira guke kuri we, rĩrĩ igongona inene, rĩrĩ igongona itheru, rĩrĩ igongona rĩa gwĩtĩkĩrĩka, in the name of Jesus. Rakata baganda mazika baganda desharaba igwa ito igwa mokayo ito kai, in the mighty name of Jesus. When we were to Tira Mariamu, Negua to Share Jeso, Yetekera Gotogitera. When we were to Tira Motumia Manoa, Negua to Share Japa, Yetekera Gotogitera. When we were to Tiragoaku, Negua to Kuyon and Newaku, when we were to Honokiria, Negua to Buragaku, Yetekera Gotogitera Kai, Newato Turia Vejeri, Ogeto Twaini, Ogeto Tuahoria Via Sara, when we were to Hirayo by Neaku, Negua to Tagavera, Daida terere kai, no kare kato kinyero ne oru, no kare kato kinyero ne oru, ora wagi teria
njamba ciaku ona igitondo iragare ota Musa re nĩ ũkũgitĩra atumia aya nĩ ũkũgitĩra athuri aya nĩ ũndũ nĩ marutaga wĩra waku na nĩ makwendete na matũũraga gwaku in the name of Jesus. Stand up on your feet. Remakota. Stand up on your feet. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Unaposimama. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Inua mikono yako juu. Remakoshereba. Gayora wekerire hinya uria ekirire thiini waku. Yes. Gayora wekerire ugi uria ekirite thiini waku. Yes. Gayora wekerire mwito thiini waku. Gayora wekerire kioneki thiini waku. Yes. Gayora wekerire ugi no menyo thiini waku. Yes. Gayora wakuheire biashara. Gayora wakuheire wira. Gayora wakuheire kihiko. Gayora wakuheire ciana. Gayora wagutuire kiria gutuire. Riu ni twakunengerana kuri we. Ni twagutengeria githuno-ini giake. Ni twagutengeria kigunya-ini giake. Ni twagutengeria mwigito-ini wake. Arokugitira mwaka uyu na miaka iria ingiguka. Arogitira meciria maku. Arogitira wira waku. Arogitira kioneki giaku. Arogitira kio giaku. Arorwa bara ciaku. In the name of Jesus. I'm not hearing you. I'm saying in the name of Jesus. Vosiaku no ginya sigwe in the name of Jesus. Merimu ĩrĩa ĩkũhihinyaga ĩkũhatĩkaga no nginya ĩigwe in the name of Jesus Christ. Ndũkaige moko thĩ. It is a dedication and a declaration Sunday. Yes. Mwathani ũrĩa watũheire Ngai ũrĩa watũheire Kristo nĩguo akue mũtharaba-inĩ nĩguo atharie waganu nĩguo atharie maandĩko ma ũũru nĩguo atharie maandĩko ma mbara nĩguo atharie irumi twathiĩ mũtharaba-inĩ ũcio tondũ nĩho harĩ kĩgunye and we are calling for the blood of Jesus. May the blood of Jesus protect all of us. Yes, may the blood of Jesus protect all of us. May the blood of Jesus, the blood of covenant, the blood of deliverance, the blood of security, the blood of healing, the blood of Jesus. Blood of Jesus. Thakame ĩyo yaragia maũndũ mega gũkĩra thakame ya maithe maitũ gũkĩra thakame ya arata aitũ gũkĩra thakame ya nyamũ gũkĩra thakame ya mahiũ thakame ĩyo ĩrwaria maũndũ mega in the name of Jesus. I say in the name of Jesus Christ. Yes, Lord. You are ordained for greatness. Hallelujah. Remakoshereba dogothejwo yes totigothejwo yes totikurio yes tithio tukurio tithio tuguthejwo yes to tugukorwo turi ahithe magietha gia kuria ri matigatuona magietha gia guthinja ri matigotuona magietha gia kuharagania ri matigotuona magietha gia kunina ri matigotuona ithuĩ twĩ Kenya na aria menja wa Kenya gutire ritho ria ũũru. Yes. I say hakuna jicho la ubaya, hakuna jicho la uovu. Mitambo wanayotumia maadui hawatakuona. Mwaka wa 2024 you are covered and protected in the name of Jesus Christ. Amo kama kuna igoro uga demohithe nie ogima wakwa wa mwiri uga nie demohithe kioneki giakwa kiroto giakwa wira wakwa biashara yakwa family yakwa aria tuciaranĩirwo nao turi ahithe githuno-ini kigunya-ini turi ahithe. From today I will succeed. I will make it. I will succeed. I will make it. Whether the devil likes it or not. Yes.
or not. Say it better, whether the devil likes it or not. Whether the devil like it or Ugana not. Githweli, shetani apende asipende. Shetani apende asipende. Maadui wapende wasipende. Maadui wapende wasipende. Nimefichwa. Nimefichwa. In the name of Jesus. Lift up your hands and appreciate the Lord. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Before you bring your seed, Psalms 32 and verse 7, you are my hiding place. You preserve me from trouble. You surround me with songs of deliverance. Psalm 17 and verse 8, keep me as the apple of your eye. Hide me in the shadow of your wings. Gaya kumenyerere ta kiuma. Oria kimone kefusha-fushagia. Gekegitera ritho ritikagie tiri kana rukungu. Gaya rofusha-fushia. Aroto maraika mafusha-fusherie gwaku wira-ini. Shaitani akaingira kimone gikehinga. Ngome githie goka kimone gikehinga. Rukungu rwa murimu rugithie kuingira kimone gikehinga. Ngai arokugitira ta ritho, arokugitira ta kiuma kia ritho. Look at me. Look at me. Ritho kimone gitihingahingaga. Ati tondu ni kwenda kiendaga kuhingahinga. Kumwetaga kufusha-fushia. Ndugecirie nĩ design, ndugecirie nĩ style. Nĩ ũndũ kĩmone kĩa ritho kanyamũ kau kairũ karĩa konaga gaikaraga gakĩhuragwo nĩ kĩmone gagĩgitagĩrwo. Ũngĩhingũrwo ritho mũthenya mũgima ũrĩhingũrwo na rĩtihinge no gũkua kamone gakuaga. The power of the eye of your the ball of your eye nĩ gũtinda rĩkĩhumbĩrwo nĩ kĩmone. Na no harĩ mbutu ici ti ũthaka. Mbutu ti ũthaka, nĩ cia kũ-protect. Hatirĩ rũkũngũ rũkũingĩra kĩmone-inĩ. Mbutu irutaga wĩra wa kũgitĩra rũkũngũ. Ndauga atĩrĩrĩ, through the Holy Spirit, angĩkorwo nĩ ekũngitĩra kama mboni la jicho lake, nĩ kuga arĩkoragwo security ya mũtũrĩre wakwa 24/7 ta ũrĩa kĩmone kĩgitagĩra ritho rĩtikagie rũkũngũ. Ndamwathĩrĩria atĩrĩrĩ, mwĩ taũni, mwĩ gĩcagi, mwĩ nyũmba, Ngai aromũgitĩra, arohinga akĩhingũraga, arotũma araika. Atĩrĩrĩ, Ngai arogitĩra, ũrotuĩka ta kĩmone kĩa ritho rĩake. In the name of Jesus. Nĩ oĩ nĩ kũrĩ andũ magũaga bafu, akagũthwo nĩ kamũberethi ka bafu, agakuĩra bafu, bafu akĩte thambagĩre kuo na akenagĩre kuo, ĩgatuĩka thĩna wake. Nĩ oĩ kũrĩ andũ magũaga ũrĩrĩ kana akahĩngwo nĩ stairs akagwa, akaharũrũka gwake agakua kana akaunĩka mũgongo. Ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ Ngai amũhete gĩgũtuĩka ũgwati. Ngari cianyu, nyũmba cianyu, atumia anyu, ciana cianyu, mawĩra manyu, they will not be your danger. Yes. You will be safe in your house, in your car. Ukienda tao, utakuwa safe. Ukirudi nyumbani, utakuwa safe. Ukitumia machine, utakuwa safe. Anywhere you shall be. Todo Ngai nĩegũkũgitĩra kama boni la jicho lake. Atafunga maadui wanapokuja, atafungua mema yanapokuja, atafunga mapepo yanapokuja, atafungua neema inapoingia. In the name of Jesus. Hogokera ucio muriganetio mwire, from today you are hidden. You are hidden. Your destiny is hidden. Your destiny is mwambie hidden. ndoto yako imefichwa. Ndoto yako, maono yako imefichwa. Maono yako imefichwa. Sikia niseme hili kabla mjaleta sadaka. Mũgĩkũyũ ugaga kanua kendagia kĩ? Kanua kendagia kĩ? Tero cio mũriganĩtie o nĩ mwaka wa gũkiria maũndũ marĩa he maũndũ tagwo nĩ kwĩra andũ. Keep your secrets. Ndũmwĩre keep your secrets. Keep your secrets. Mwambie funga mdomo. Funga mdomo. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ ũyũ nĩ mwaka ufunge mdomo, don't entertain nonsense.
don't entertain nyina inerio cio muriganetie mwire wona wahithwo ri omenya nduhithitwo gwaku uhithitwo kwa Ngai hithetwo kwa Ngai ikara uguo Ngai endaga karoguo Ngai endaga ndukahithwo kegunye-ine kahithwo uhithwo keruru-ine uhithwo githono-ine ucoke wambĩrĩrie mũcene ucoke wambĩrĩrie gũthũkia gĩthono kama vile Mungu anavyotaka. Mtu mmoja aseme tengera come and touch the altar. Ukiokiraga Ngai hide me ndoka na mbegu ya kuhithwo onako nduri come on the altar. Hata kama hauna kimbia hapa. Madhabahu haya yana uwezo wa kupigana vita vyako. Wanaotumia namba ya simu ni 0701 984 600. What a powerful day. Kimbia, everyone touch the altar. Kimbia. Kimbia. In the name of Jesus. Pesa siaku ndio tuweka protected. Pesa siaku, umidio waku, wera waku, keo giaku. Nyonete we idomborongu ya winera mwene hinya na wagayo kayora koroine yaro wagai bonomi manena moka barashia anita na woko wake akabura na moko bedaya na uroja wengi wake. Naomba kila mmoja aseme amen. Ngai athie amuhithe from all the dangers of life. Togo ndungata ya tuhoera na togo tuigwe ciugo ciake. Rutha rou shaitani ndake iria hetwo wika. Erirwo we nyite kuguru no nake mutwe ni ukuguthwo. Mutwe ni ugweka atia? So hii mwaka tunapasua hiyo kichwa na Mungu anatupea ushindi. Biashara zetu zienee, maisha yetu yaenee. Aria muciarite guciara kwanyu gutigatuike ogwati. Ndamurire nyina wa Benjamin akwiriire njira. Ndaigana kuona Benjamin kana utongoria wa Yusufu. Aria othe haha ndaciao ciumite athamaki, Ngai akareka muone magithamaka. Ngai akareka mukona ciana cianyu ikiheo ngerenwa. Aria maciarite athaki, Ngai akareka muone magithaka. Aria maciarite anene, Ngai akareka muone makineneha. Aria muciarite andu aria thaka, Ngai akareka mumeonere mumakenere. Ngai aramurathimira uciari wa nda cianyu, Ngai aramurathimira wera wa moko manyu. Muthenya wa muthi uguo twa dedicate maundu mothe, hinya wa mwiri, uthaka wa uthio, uthaka wa ngoro, hinya wa meciria, hinya wa gutonga. Everything is protected. Oh, he there.
aromuhitha harĩ maũru marĩa mothe mangĩũka njĩra cianyu. Aromuhithĩra ciana, aromuhithĩra athuri na atumia. Mwathani arotũhitha, arohitha ona kĩgongona gĩkĩ. Huho cia mĩthemba yothe nĩ twacihũndũra, iria ingĩhurutũkanio nĩ caitani, cia mĩrimũ kana cia kĩeha, ona ciugo cia kanua cia andũ arĩa mathemengaga, cia andũ arĩa megĩta, twaciraihanĩrĩria na ithuĩ, oro na nyũmba ĩno yaku Ngai, ona tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Andũ arĩa me mũciĩ na arĩa me TV-inĩ, ona arĩa me nja ya bũrũri, no nĩ meroragĩra kĩgongona gĩkĩ, twaria ũhoro wa kũhithwo nĩwe. Toguo wahithire Sara, ona Ibrahimu ugĩte nĩ mwarĩ wa nyina, nĩ wagiririe athũkio nĩ Abimeleku, na ũkĩreka acoke ũrĩa athiĩte. Tũhithe ithuothe, o hatĩka-inĩ ĩrĩa mũndũ arĩ, o ruo-inĩ rũrĩa mũndũ arĩ, hitha andũ aya. Toguo ndungata yaku ya kũhoya, indo ciao itikanatuĩke cia kũmanina, ngari ciao ti cia kũmoraga, babu ciao ti cia gũkuĩra, thaburia ciao ti cia kũmacina, irio ciao ti cia kũmoraga, kĩrĩa gĩothe mahũthagĩra nĩ gĩa gũtũma makene na ũgocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũhoya na tũcokie ngatho. Amen. Are you blessed? Mũrĩ arathime, mũrĩ akenu, mũtikĩnyonie ũguo na guoko tondũ rĩngĩ njaga kũmũigua tondũ mũtirĩ na microphone, wĩkĩte ũguo nĩ nguona na guoko. Kama umefurahi weka mkono yako juu na utingiza vizuri vizuri vizuri. Amen. Twatiganĩra moinũka andũ ega, andũ arathime, andũ athaka na protected. Atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe waku ũgũkũrehera thĩna. Ngũrire nginya gũthakara no thĩna, kwa Fosa Ibrahimu uge mwaka nĩ sister, nginya Isaka uge Rebeka nĩ sister. Na ũndũ ũmwe wa ma nĩ ũyũ, toguo Reverend atwĩra, Sara athi kwa Abimeleku, athire nginya ũrĩrĩ, na Abimeleku aratua nĩ sawa tondũ nĩma akĩrirwo nĩ sister. Abraham ndarĩ handũ guilty, nĩ sister ya mũndũ ũcio mũikio nĩ mũthaka mũno, no ya mũtumia sister yake akampeleka mpaka bedroom, no Ngai akĩmũtumĩra gatoro mbere ya magongona na mamwe mambĩrĩirie, akĩnyitwo nĩ toro mũnene, toro mũraika agĩũka kĩmwĩra haha kĩroto-inĩ atĩrĩrĩ, mũthuri no hano haha okirĩte, Ngai aronoha na mũndũ mũkuũ, kĩrigote mũndũ mũkuũ, akĩũria nĩkĩ arĩ o kĩroto-inĩ, nguĩte nĩkĩ, kĩo nĩ ona ũyũ mũkomete na kahawa ũyũ nĩ mũkawene. Na mwene rĩ, harĩa haramakania atĩ mwene ũyũ mwene rĩ, no akũhoera ũtũre muoyo na no akũhoere ũkue. Agĩũkĩra akiona nĩ makomete nake, na Sara ndararia ona gatirauga onako, tondũ nĩmenya kugana nĩ mũkawene already nĩ danger he Ibrahimu. Na nĩkĩo ndamũria, sometimes nginya gũka kũrĩithio, you are in danger, you put yourself in danger, but nĩ kũrĩ Ngai wa kũmũgitĩra, nĩ kũrĩ Ngai wa gũtũgitĩra, tondũ na ithuĩ gwĩtwo mwĩto-inĩ ũyũ tũgĩtĩka there is danger, no nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wokire ũrĩrĩ wa Abimeleku ũtukũ, akĩra Abimeleku hana mũndũ mũkuũ, na ndũkahutie mũtumia ũcio, kamũthuri gagĩũkĩra na gatiacokire ũrĩrĩ ũcio, koragia kũrĩthera rĩ, rũcinĩ gakĩoya ng'ombe, ngamĩra, mbarathi, bunda, nyũmbũ, irio, nguo cia magarũrĩra, fedha, thahabu, ndoru cia mbũri, ndoru cia thenge, ndoru cia ngamĩra, na andũ a wĩra, akana arũme, akiumagaria Sara. Can you imagine? Tũthomaga Bible tukagwa Ibrahimu arĩ mũtongu, ũtongo wa Ibrahimu waumire kũracĩrio mũka, ti mwarĩ kũracĩrio mũka. Niĩ ndiraigua ũguo, ta rĩu kamũndũ oeka mbambe saa ũtongere hau na ndarĩ ũndũ eka, we ũmenye kambambe nĩ karoirwo, arabu ũhurũkĩte hau mũciĩ wone ndũru atĩ wewe ũragio iraingĩra ha atĩ ũkoria ngamĩra gwakwa, bunda ũkorio nĩ yake, ũkorio ũkĩrwo mũkagua nĩ arahikĩte hwaĩ na tuona tũracie mũthuri thai, nake nĩ aramenya atĩ ũũ nĩguo kũrĩ. Ngai nĩ agataha indo cia ndũrĩrĩ acirehe kũrĩ we, no njĩra iria kagera gũtirĩ mũndũ ũĩ. Bishop mũthĩ atwĩraga Ngai ndoĩkaine nĩ arĩ thigithigi, njĩra iria kagera kũrehe indo ici gũtirĩ mũndũ ũĩ. Ũguo nĩ Sara ũgathiĩ no agĩcoka. Ngai Ibrahimu atarambũri itiraigana, itiratarĩka, no menye tondũ ti ũthoni wa biũ, ndũngĩmera ngerai ngamwatina harika gakĩhembe gĩake, amerire nĩ thayũ, gĩthondeka kiugo, agĩtigĩrwo nginya ngombo. Ta imagine nginya andũ a wĩra
agicoka gikinyirio ndumiriri yakwirwo wi mundu muru we ni ungiratumire Ngai waku anjurage ungikinje kwao niki nake Ibrahimu agicokia ingiraugire ni mwari witu ri ni ungiranjuragire nikio ndiratigire horo cio na Ngai we Ngai akwirire nikio itaragucania nawe amu ni ungiranjikire uru ndiragutiga nake na Ngai akwirire kuri andu Ngai ekumera uhoro waku ari we kuri andu Ngai egwikiriria we mwene kuri andu Ngai ekumeirira na nikio wero ni Reverend Sa mwaka uyu tu amenye to ni ukwiranira hitho mwaka uyu tugaikare ta Hawa ni wawanirie nyoka muti Hawa ni wenyonirie shaitani itunda mwaka uyu ndukarie we reke Ngai ni ekumeirira Ngai ni ekumeirira Ngai ni ekumeirira ati uyu ni muka wene uyu ni muka wa Ibrahimu Abimeleku cokia bara ingi Ngai ni akurwa we tuliza tu. Can you imagine that? Muhiki mugeni mweru na ni arehona ni gwagitonga kwanja ni muthamaki urasira gukeneto ona gucin kwari guthije na Sara akoni uri komaga hau kamunthuri kanyitwo ni gatoro tukia kubuthurwo hau tutucokie we ikirenda gwika riu ni hana mundu mukuri nduwe ucokie riu aroya kurikia ri ere tafasi pasira thi kiugo ng'ombe ndegwa ndume mburi thenge ndurume na wetha ire tu cia wira we tafuta esta feikulu inywe wangari muri ruta na ko mutumia ucio we tafasi nawe na waina inyo muri akurithia minyo ni muri reithagiria mukoro ucio ta imagine mukoro ucio okite ginya andu aroru ona Ibrahimu tu akiendu yagwo okaigema ore siri Ibrahimu atonga atia. There are people who ever thought they are finishing you. No ne maundu mangi mari makora. Kuri andu akwanyu makunyuruira na matieciragia ni ugakinya handu. No ne makaigua magakuona na makaigua. Ayayaya. Musa ndagikinyire Misiri na ruthanju ta ruru. Akiorio ne Ngai tukumenya na kene Ngai wa gutuma. Akirora kiathi. Kanda ciare hau citwa Janes na Jambres cigitheka. Cikabura muthuri. Kawagi koguo nikiru nikioreka riu. Tekorekia miti twambireirie 1994 tureketie nyoka kendo magana mana mamthema 77.008 ogekoguo muthuri ka mundu ekagoguo hari andu makirekia miti yaoka wa Janes ugituika nyoka wa Jambres ugituika nyoka ona ke Musa kioria Ngai kawake njika atia magikoria gwikite ndake neutralize ndage thira reu ndage tuika irrelevant Gaida kare ko tuika irrelevant onare Gaida kare ko thire. God will make sure that you shine at the fullness of time. I say at the fullness. Kira Musa tika komaka oya nyoka yaku koja oya nyoka ta imagine oya nyoka yaku nyoka ti huko nyoka oya nyoka yaku oya ru haginya hatire gwitikira si haha tha ithatu akinamerera kinyita nyoka yake mutingo igicoka mukwanju ureke ngwire nyoka iria ingi ciari haha ri citiari ho tondu hindi ino ci haha ire ithatu eno ya Musa ni enyogodire ikimeria ya Janes igicoka kiharuruko igikia Jambres kanua ikionga ciari okuanga ciaingira ciari Musa akimura riu ya nyoka yaku akioya iria ingi itari ho tuthuri tutu tukirigwo atiriri tondu nyoka itu citu ci hau thiini ri na ni woya ri ugatucokeria ri watwara ku riu kwe nyoka itu ri tukona atia hari andu magatigwo makiuria kiuria kiu hari andu magatigwo makiuria kiuria kiriku kiu tukanago. I am telling you na ndimwira gogo na wetikio na example ya kore Ngai andutite tiga kumakio ni mundu tiga kumakio ni undu ondo na maundu ri cikoraga andu ona kono cihetwo rutha gukunyarira ri we muhe hoti wa gukinya mutwe na nyoke umiharaganie. Crush the head of the enemy in the name of Jesus. Mutu waku no gutunguhe tondu ri kiuma ndogo gikiumo kigana ria gekuiganaga to yakingiro ni nyoka ngaigiriri sasa githire kithanju gitungu riu githire anju gitungu
kuma hau angekora ne ciama mekuringaga na we ne ciama mekuringaga na manyamu kama mangi meri mauma maciama riu ne kinyoka kimwe kinene gia ciama riu ne kirathia korota ruwi rugatuika thakame korota riera gukagia gi akaetia ciura na muti kwanja muti uguo ereka muti akuga chura kujeni ciothe igoka akakera ciura na muti ura chura kwenda agetia gi karibu to muti uria ni ugini na hinya wanyoka igigiri ndahoya kanyamu kari urari nako o uri urekaga tutanathie February March na June na July ngai agutunguhirie kibiashara keu ngai agwitirie indo irio tarahotaga gwitia ngai akurehera endia irio taragiaga mwaka uyu ri ngai arokuhonokia kuri magerio mothe maria makoraga aria mure na akuhithe hari andu matangikuona na hithe wira waku kuri thu na kuri arogi na wachawi ona manua mambare cianyu ona maneme makuria umete tondu kuria mundu umete na kuona kuri ngoma cikoro ikiuga ndugakira hau ni ugwitia ndogirwo kugacira ni ugwitia na maroho maria pastor reverend sa agweta ati thii munyitangania rangania maroho mau matindaga ndundu ora tukanina ngania ora tukagoithia ngania ngai aromuhitha reke micamanio ona gukie no gutire muti wa bara uhaririirio wagogokirira ukagacira wera-ini waguo in the name of Jesus. Amen. Is that good declaration? Is that good declaration? If good, say good. If good, say yes. If yes, say amen. Uga amen. Now uga nenie. Nenie kokoro. Nanie kweyonera. Maodo masio. Jehova eweka. Nanie kweyonera. Jehova ageka. Toigua nä irio tuä må ndå mwega å tuä må ndå mwe na wä menyerere tondå watuä ka nyamå njega shetani atandama ndangäathire kwä nguo ndangäathire kwä ngari aca ndangäathire kwä taiga acararara nyoke nyamå ä rä a ndikä ru tå na maå ndå ä yo akorwo wä må ndå mwega na nä ho twanjirie sada no ho tuma be careful as dangerous na tukatuka mundu moru ni ugukua before time kugutuka mundu mwega but careful ndiraria atia ndiraigua atia ndireka atia careful na usitake kujua sana wenda gutura wega tige gutuka mundu wamenya everything menya hanini pace by pace na dukahe shaitani chance ni aguguthukia no inuke uyu ate we na ciana ciaku ne muhero tha munyite ndira na nyumuri yo hoti wa go crash mutwe leo gethie wira shaitani wa muona ni ne ngorera ciana crash him ne ngorera ciana ndekie akoro kwanyu gukuo go premature mwere ne ngorera akoro kwanyu gutitana go shosho uga ne ngetwo akoro kwanyu gutire maguka uga ne ngatweka akoro kwanyu gutithoma uga ne nguthomithia akoro kwanyu gutitongo uga ne ngutonga akoro kwanyu gukoro go merimo vane uga ndire waigaire u or crash the head of the enemy. Todo magarione maike maria makoraga aria mure no Ngai na muhonokagia kuri mothe agitagira mahende mao na gutira ona rimwe rekiuneka ona nyugutiri hende rauneka ria kiroho ria kiwira ria kibiashara ria oreri ria guthomithia hatira ihende kana ne thavari uthiaga. Nobody will break your heart or your bone in Jesus' name. Shout a better amen. Shout a better amen. Fanya hivyo kimazoezi kidogo tu tuende mwadhani kaudo. Asitaki hiyo, sitaki hiyo drama, nataka ile kanka. Unajua motivo mama masaigolia tumidiria kitu kama hiyo. Jesu njikaria moteine kiuine kia otugi ero kuonania rumaga goroda moteine ore goshaga gai ginya goreta uroga ore moria warore au moteine yonaga atoro mekagai deivia godie gosone deke uine
Moteine, Dore Goshalagai, Ginya Moraka Uroka, More Moya Waru, Eje Sotikaria Moteine, Yao to me, Ere Apuanania, Rumala Woloka, Toite Moteine, Moteine, Dore Goshalagai, Ginya Moraka Uroka, More Moya Waru, Yede Voveka Moteine, Wedonale Katoya, Nawale Yuawo Mwege, Yede Voveka Moteine, Wedonale Katoya, Nawale Yuawo Mwege, Okajagarare, Toine Moteine, Moteine, Dore Goshalagai, Ginya Moraka Uroka, More Moya Waru, Moteine, Dore Goshalagai, Ginya Moraka Uroka, More Moya Waru, Moteine, Dore Goshalagai, Ginya Moraka Uroka, More Moya Waru. Rathima andũ aya Ngai no twarane hamwe nao makĩinũka mahithe o hau mũtĩ-inĩ ũcio waku wambĩirwo na mũtĩ-inĩ ũcio nĩ gĩtina-inĩ kĩaguo hena maĩ mahonokio gĩtũre mahithĩtwo na mahonoketie Ngai ona ũtũme monage wega nĩ ũndũ wa tha ciaku iria tũrogo maiguagĩra ningĩ nĩ ũndũ wa Ibrahimu irekwo iria mwarĩkanĩire nake ona Isaka ona Jakubu tũrocihingĩtie Mwathani ona ningĩ kĩrĩro kĩrĩa ũrĩragĩrwo nĩ mũrũgu arĩ guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo agĩtũkaĩra nĩgetha tũkaumĩra nĩaugaga nĩ agakena rĩrĩa kona ng'ondu ciothe nĩ ciaumĩra kĩhinga nĩgetha akũnengere rũthanju ũrĩithie ithe witũ rĩithagia andũ aya no mamenyagĩrĩre nĩ ũndũ wa kwenda gwaku Ngai ithe ona Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru rĩu nakĩo kĩrathimo gĩaku Ngai kĩrotwarana nao kĩmarigicĩrie na kĩmaingĩhĩre ũtugi waku ũmamenyerere mahe maĩ marĩa mũndũ anyua atanyotokaga ta marĩa waheire andũ werũ-inĩ twaranaga nao mũthenya ona ũtukũ no maiguagĩre tha ningĩ ũtũme matũre makwendete we Jesu Kristo wamahonokirie we muoyo waku Ngai ona ningĩ maiguage wega roho mũtheru rĩu na hingo ciothe nyita mũndũ ũmwe guoko ũmũrore wega biũ ũmũhe wega kĩrathimo mwĩre ti itherũ wega na ũtugi nĩ irũrũmanagĩra nawe matukũ mothe ma muoyo waku nawe nĩ ũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ mothe matarĩ mũthia amen. Rĩu tondũ tũrenda gũtigana tũrĩ na andũ metagwo Gĩthima TV nĩ wega nĩ gũtũtwara rĩera-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe na rega tũmaugĩre ũhoro arĩa megũtũwatchaga me mũciĩ kũrĩ me online rora kamera o ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũrore wega kamera ũmere acio me mũciĩ acio maratuonera kũnaihu nĩho rĩu tũkũhe wega wa Mwathani mere wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo eroge na ithe kumalisi tena amen. Thank you Gĩthima TV crew Shokai studio Mwathani amũrathime mũno inyuĩ yake othe ndamũtiga na kĩrathimo kĩu mũthiĩ wega tuonane Wednesday ũrĩa twĩrirwo mũthiĩ na ndathimo icio nyingĩ mũmenyerere cimũiyũrĩrĩre imũingĩrĩre na mũthiĩ mũgĩkĩra bara mũgĩtwara ngari cianyu mũkorwo ndathimo-inĩ icio mũthiĩ muone mũnyaka na tũtũngane mũrĩ arathime mũno na mũgitĩirwo muone na igitĩrwo. May God bless you. Amen. Nenderirie yuvakega oria nagatene ona gerire ya rio ya Jehu bakaya mu